ni ndikuhagiriria atumia ni ndiendete itheru ya atumia tondu ndirenda gukwira kuhutia mutumia oguo ukoragwo ari ugwati nginya hari ni muiritu ucio aririe njikarite ha gakirira ngiurie Ngai niki muiritu aririe na ndiramuhoya na maithori matirathira nderirwo ni roho wa Ngai tokira na iguru muhimbirie na ndire muiritu ungiingira gwakwa bedroom no nyina no ngorirwo ndire kuo oguo mwana okatengerete oguo na twitu nini gatonye bedroom tondu riu ri akora baba wanyu ari uri wa rugo uri wa baba wanyu ri urona ta giguthie na mbere na joking itheru ri mehia bira no agwire to mutumia ucio anjiriirie waganu guko muthuri ari China ni athire na ngari ni athire ni onirwo ari ni acereirwo ukona ni ahurwo bica ni murata wa muthuri ringi enja ta thaa 5 cio tuku ringi ni amukora handu betro-ini kama uyu mutumia aku nona hari ari na ngari ni thaa 5 cio tuku niki areka na ni ngwenda kwira mundu niguo we inywe muroka kuri ni to ni murona ndi handi samuka ni murona ta ndi mwega muno ta mungithaka na ni no nyende morie kairitu karia gokite wa wabici ndakugeithia murata wakwa na mwiroreri wakwa wi mwega na muthikiriria wakwa karibuni sana ndamunyita ogeni muthenya wa umuthi njitagwo Simon K we kuria uri andu aria mwi Kenya diaspora nyinyi wote tunaambianga nyinyi ni mafans wetu na tunawapenda sana sana na ninyi mugitumaga tuke haha by the way tondu ngwiraga tungikira video mwage kwirorera undu ucio ni uku discourage mundu so werorera video wa share undu ucio ni utu encourage ga muno no gatuhe mutisha wa gukaha maita maingi karibuni sana na nigetha tugikorwo na tabarira ya muthenya wa umuthi na itanathie muno witikire tu gwitire project njeru ndinayo njeru muno courtesy of Tayari Lands and Housing na riu haria tukinyite actually andu aria ndimwendagirie broti ciana guku Kithioko na kuria Kabati ire ya Matu ni nyendetie broti nyingi muno na ku na thiku ici ni murona ndirastangatha muno tondu ni ciraga by the way taru he kambuni fulani ndironire hau handu Kithioko turendetie last year broti cia 250 ndirathire ndirakora marendia 700 kundu kure ni gukurire na njira nene muno riu kwa bahati njega director ni arakionire mugunda wiho na ti munene na tondu ni mukiwe bei tu ni tugeragia kurora muno kuri customers aitu tugaga itu ni ya murimi munene na munini ndina broti riu ciho cie njega muno o wahituka Kithioko hau mbere na no ndagika nini kuma Garissa Road ino twitaga Garissa Road barabara ino highway ya Arabi no kindu mita 500 na mugunda ucio wi handu hega muno ndirakwenderia ciringi 160 kiagia 50 by 160,000 Kenya shilling that is including title deed na oho ni tumuheaga chance ya kuriha na installment ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na wakiriha na installment cio ukagirigana ria 80 uguo ndakwira ti mugunda munene na broti cire ustironeka nama na ni nguraga ni uru muno ukorwo wambaniririe na Simon K iria twambirie gutangatha broti na nduri wagiona kamwe riu ni ciathira na kuria iria turendagia 100 na 130 riu cirorete 500 ucoke ukorwo utari ona kamwe niki it is so wrong 160 hura na beno 0715 99 9909 0715999909 kana ona ni nguraga no uhurire na 0724333313 angikorwo we diaspora ndukaigwe wina thina ndi haha ni undu waku just call me ujire ni renda broti gutumire map ucagure kia kirio kwenda na ngucagurire handu hega urihe njoke ngutumire title yaku ona kou wiraga kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka tutiri twakorwo na issue ya title tutite wira nao miaka 5 riu na ndiri ndaigwa andu magi complain so we karibu sana another thing intakes cito cia April cia guku gwa Skymo Creative Training Institute no irathie na mbere and this is a registered institute tutireka undu oro uguo whether certificate whether diploma whether short course twina short courses nyingi muno tungihe murutwo o wothe na hote gukorwo akirugamirira tusetete ati kaundu kega ati we woka wathoma guku wathoma kothi ri guthoma guku ti kothi uguthoma ucoke uthi na kuwambie guzumba ugege no wagire wira turahota gukugaidi wega undu ati ni tugutigirira mundu ucio kiuma haha ri ni rugamirira na ni agia na earning nona twina maundu maingi muno turafundithania guku maundu ma film production maundu ma IT cyber security programming
web development, software development, graphic design, maundu macio mothe, videography, photography, nona animation, 2D, 3D, maundu macio mothe twina maguku. Na ndeke ngwire ma professional maria ndina maguku. Nginya maundu ma guthondeka ma video ma AI. Taru he mwana ki orokire guku arathoma kahinda kaigana ona. Riu ndona agithondeka tu video twake agatu post. Ni turererwo muno by the way. Mundu ucio riu gakorwo nginya ni ararihwo ni social media, Facebook, YouTube, na icio ciothe. Uguo ri ukaigua kugutu ni kwega tumufundithie maundu macio mothe. Undu wothe ungienda gukorwo gika taru maundu ma even CCTV installation twina muguku, electronic maundu macio mothe tweke thomenya moyo haha producer o hanini niguo ndigakiarie maundu maria tutauthorizetwe gukorwo tugika niguo mukimenye twina maundu maingi twina networking, fiber and CCTV installation, laptop repair, mobile repair, nona electrical and electronic technology, maundu macio mothe tuhurire na namba eno ya thimu 0724333313. Na guku gwitu ni tumwendete muno riu muthenya wa umuthi mugikare hau tuthikiririe maundu maria twina mo muthenya wa umuthi na njune magukurathima muno. Karibu sana. Yes, karibuni sana roreri aitu ithui twi guku muthenya wa umuthi na twi haha twina Evangelist Martin Ndungu. Na ndora no tuthiete wega muno na andu ni marathie na mbere gukorwo makiamukira urutani wa Evangelist na njira ire yagirire kana na njira njega. So we are loud and clear. Yes. Mafururi-ini gwiciria mafururi maria tuthikagiririo ni maingi muno tondu thimu iria ringi ukoragwo rahurirwo uhuragirwo thimu ndiukanire wahurirwo thimu yaku mana guku gwitagwo bururi uyu Iracia ndahurirwo ni mundu mwira mutumia Iracia igua kuri andu mari so tweso kwi haro tugacokeria Ngai ngatho ni gutuma tugikorwo tugithii uguo wothe tugakiuga Ngai arogocwo. Evangelist, karibu sana. God bless you. Amen. Asante. Niguo muthenya wa muthi ndakunyita ugeni. Thank you. Nigetha tugithie na mbere na urutani uyu witu. Niguo Ngai ni mwega na ni honokete. Amen. Yesu ni Bwana. No ndirathie rugendo titigite. Niguo na Yesu ni Bwana mpaka kwa familia yangu. Tuhoto ina thayo. Basi kwanza tushukuru halafu tuendelee. Amen. Baba thini wa ritwa ria Jesu nituoka mbere yaku. Amen. Twakuhoya tuohere mehia maitu. Niguo Na riu thini wa ritwa ria Jesu Kristo we cover ourselves with the blood of Jesus. Amen. We protect ourselves with the power of the name of Jesus. My Redeemer, tumira nimi ici citu na Simon K. Maundu maria mothe tukwaria matuike ma gukuhocithia. Amen. Ndahota gukorwo ni ndaricite kindu ingishare haha mwathani thimu-ini no ningi kiria mwathani wikirite kana kiria ungenda twarie reke giuke kio mbere tondu ni njui ni wikaga uguo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu twajiashiria kwako tutumie. Amen. Nafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. Na riu haha gatagati-ini gaka riria turaria shaitani nduri no hoti. Amen. In any way in Jesus name. Amen. Twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muhonokia witu. Amen. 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 Ni honokete. Amen. Na ndina issue imwe otoria no twakorwo twaria nayo behind the camera. Uhoro wa andu kuria kiria gitumaga andu makorwo mamenanite thiini wa family. Maandiko maugaga no Google dio na Google. Biblia yuga God loved Jacob and hated Esau. Full stop. Mutire hatikiritie hau. Niguo Agikorwo maandiko ni mauga Ngai ni endete God loved Jacob and hated Esau for no reason. God is the creator. Niguo Na nigetha shaitani atuike ni ameciri ni undu hagire gatagati gake akimena Ngai nigetha haro iki atia niguo amumenirio uguo betwo niwe nake Ngai akihingurira murango ucio akimwira githio uguo niguo riu enemete agikorwo ni ruma he Ngai na mundu aikore ari munene ri ika extend nginya kuri ithuĩ twĩ na mĩĩrĩ na thakame tondu riu ungira uhoro wa Esau na Kaini ri no Kaini na Abel Kaini ndu ungiuga moranirie ki wiru kindu hatari kindu kingirio niguo ni tuthie mbere ya Ngai tuone no ngiruta igongona riguo ni Ngai na ni wakimenya mundu gwitwa Abel Kaini no wambiriirie niguo nigetha Abel acoke okiona ndekunina ndagika cigana ona undu ucio ngirurora bibirikari mundu he munabii nake werire Ngai cia Dagoni andu aria mahoyaga Ngai cia Dagoni
nä tå rute igongona tuone nä rä a å rä kå iguo niguo agäikara hau agäeterera mete ngai wao mwaki wa kane mathaa maingä må no ndaigana gwakia ndungata ä yo ya ngai yarå gama hau yaugire maä nä maihũrio mä taro-inä ä no hau mathondekete oya moko na igå rå no mwaki wekire atä there was hatred between these two groups må nabi wa ngai na nabi ya maheni rä u rä hatred ä no rä ndä ngä rwo ä ra originate kuma kå rä må ciari rä ingä he mwana kana kuma he mwana gå thiä he må ciari nä kuma å kä anjä rä ria tondå å ngä rora caitani rä caitani akirire handå akä ingä rwo nä å ndå å cio akä rora ngai na mawä ra make akä ona akä må nyarara akä decide kå rebel nä ho twä må thä å yå na nä kä o jesu kristo acoka gå ka kå må rå mä ä ra gå kå thä nä getha tå rute thä na-inä å rä kå rä u rä tarä u ningä tara må ndå å rä a nduä rä etagwo ndå ngå niä ndirä ndamuona gwitå baba nä marä na brothers arä we na harä å ngä wetagwo gä cå rä nä å cio ndå ngå ndirä ndamuona umä te na bara å guo agoka gwitå kana ngaigua baba nä oire magå rå athiä kå må cerera aikaraga na kå ndå gwä tagwo na rumoro ndirä ndaigua nä må thuri å ikarä tie na thä inä wa andå aitå rä u kwa baba må thuri å cio no na maå ndå na ciana ciake na ithuĩ tũtitonyanaga nona ũrakora ena ciana athuri acio ndũĩ nĩ magĩaga ciana nyingĩ ũgakora niĩ nĩ hinya mũno thiĩ ngacarie mwanake wa mama tũkorwo wa baba ũcio mũkũrũ tũtuĩke tũrĩ arata twaranagĩrio ũguo kona twatigana ũguo na ũhoro ũcio gũtirĩ wĩraga ũrĩa ũngĩrehe namba ũngiuga nĩkĩ rũmena rũrĩa rwa baba wao na baba witũ rwaumire na kũu kĩanjĩrĩria ti rwa haha na rumena thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ nĩ biblical ũguo mũtumia nĩ egũciara mwana acoke amũnyarare for no reason nona amũnyarare for no reason wageria kũhoya wageria kũmũka wega rĩ ndarĩ hingo agakũigua tondũ nĩ ũndũire kuma o kĩanjĩrĩria nona nĩ ũndũire kuma o kĩ ta rĩu ngĩtara mũthuri ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa Kenya wa Kenyatta rĩ Kenyatta nĩ athũire andũ a Nyĩrĩ na ngoro ĩyo na nona nĩ athũire andũ na rĩu ũguo gũtonyana na ũguo ũgakora he andũ mahĩngĩcanire rĩu rũthũũro rwĩ o kuma rĩrĩa thĩ ĩno yombirwo ũndũ ũcio wombirwo thĩ ĩno ĩgĩka atĩa ĩkĩũmbwo rĩu tiga gũtinda ũkĩũria ũkĩenda mũiguana na mami wanyu anga baba wanyu ndekaga anga mami witũ anjĩkaga no move on na andũ acio makorwo manyararĩtwo kaingĩ nĩo Ngai endete acio mathũirwo nĩo Ngai akoragwo endete tondũ rĩu ũngĩtuĩria ta rĩu ũngĩũria Joseph nĩkĩ oririo nĩ brother ciake by the way nĩkĩ moranirie nĩgetha matuĩke nĩ mamũnyita mamũikia irima acoke nĩ kũmũmena nĩ ndirikana hingo ĩmwe ndĩ mũnyinyi my brother wĩho rĩ nĩwe mũkũrũ nĩwe first born boys secondary rĩ niĩ ndĩ primary tondũ ndarwaraga mũno ngaikaraga mũciĩ itegũthiĩ thukuru rĩ nĩ nyitirwo nĩ pneumonia nĩ ona rĩu no igua ngĩkwĩra nĩ ndaigua ngĩhaya mũno he kaũndũ my brother akoya kanyamũ getagwo physics kanyamũ gaka rĩ kahuanaga thuiti ĩrĩa ya white ya particle no gakoragwo wagaikia maĩ-inĩ rĩ gagacamũka gatuĩka soda ta ya Tritop rĩu kanyamũ gau rĩ nĩ kwarĩ mũthemba gathĩĩtwo kahianaga ino wagatumũra wagekĩra ngirathi-inĩ ya maĩ gagacamũka ũkanyua ĩrĩ soda rĩu my brother akaugaga nĩ ndĩraingĩra gwake akagũra kanyamũ kau tondũ nĩ athiĩ magumu ndĩ primary agagatinia agatiga akaigĩra gwake metha igũrũ nĩgetha nyone oneka nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũka gũkanyua na nĩ wamenya mũrango nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhinga na ndarahinga rĩu agĩũka hwaĩ-inĩ rĩ akauga ndũng'ũ nĩ aingĩrire gwakwa noya kanyamũ karĩa nĩ mami anyuĩte gaka rĩu kahũrwo ngundi nyingĩ cia mũtwe nona mwanake ũcio atũhũraga ithuo inyuothe rĩrĩa athũkire mũtwe tondũ nĩ akinyire handũ akĩgũrũka rĩ he ga-sister gakwa na nĩ gakuire karorire mũthenya ũmwe ũguo gakĩrora gakiuga Ngai kaba ũguo mbogo agũrũkire tondũ nĩ atigire gũtũhũra ũrahoya nĩkĩ wacia nĩ maũndũ marĩkũ nĩ marĩa kuonete mũtwe ũcio ahũraga rĩu nĩguo mũthũki mbogo ahũraga mũndũ wothe akinyĩrĩra mũciĩ nĩ oĩkaine nĩ ndikaga rĩmwe marũire hau na my brother ngĩũka gũteithũra my brother arĩ na ithano hau na wake ũrĩa rĩu mũcogothi ũyũ mũkũrũ
niendetwo muno ni baba with no reason. Riria baba akorire my brother makirua hau nie ngiteithura baba thire borithi ayuka akiuga nie no cio no ithuĩ tũkũhũraga no rĩa na tũgĩtwarwo na ithano a borithi Njabini thikũ inya tũgũkoma thimiti-inĩ ndiũĩ Rumena rĩ nĩ tũtige kũria Rumena kũrĩa rumĩte nĩ kuma kĩanjĩrĩria na ũngĩtara Adam and Eve Adamu aheo Edeni nĩ Ngai mũgũnda rĩ aturĩrwo mũtumia rĩ thutha wa ihinda rĩigana ũna nyoka nĩ yatonyire na ĩkĩarĩria Eve Eve ahe mũthuri tunda mũthuri okire akĩũrio kwanja ambire kwĩhitha arĩ itunda relationship yake na Ngai ĩgĩka atĩa ĩkĩgĩa Clark rĩu akĩoya mahuti akĩhumbĩra namo kũringana na Biblia agĩcoka tondũ nĩ mathaa marĩa Ngai okaga God of Eden mũgũnda wa Edeni rĩ akehitha nĩgetha Ngai ndakamũkore rĩu harĩa macemanagia Ngai amũkora amũragia kaĩ ũthire kwa Adamu akĩmwĩra niĩ ndĩhithĩte na gũkũ akĩmũria rĩo kũu rĩ korĩire itunda rĩrĩa ndakwĩrire ndũkanarĩe ĩhĩ nĩ mũtumia ũheire nĩkĩ hage itunda rĩa rĩo nĩ ũthũĩ nĩguo rĩu nĩ tũtige kũria ũthũ kũrĩa ũrauma na ndũkwendwo nĩ andũ othe nĩguo that is like that ũciaraga ciana inya ona ũkĩendaga kwenda ũmwe kana ũkaigua nĩ ũrenda ũyũ ndũrĩ ũndũ ũngĩka wĩkoraga tu nĩ ũnegenire na mũhonoki ihũrĩtio na roho ũkaigua mwana ũcio ndaragũka wega second ũcoke ũmenye Biblia yugaga ithuĩ aciari tũtigeke maũndũ ciana megũtũma provoke na ithuĩ nĩ tũrenda tũheo gĩtĩo na ithuĩ tũtige kũ provoke ciana ĩno no arĩrie mwana waku akũrore ũguo one ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria agĩrĩirwo nĩ gũgũkirĩra nĩ ma mwana anjĩrĩria gũgũkirĩra mũnini nĩkĩ ũgwĩka nĩ kũrangara harĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda kũricĩra haha hanini ciana iria twĩ nacio cia airĩtu and especially we that we are in urban nĩ kũgĩte na relationship kĩrathi kĩa igũrũ mũno gatagatĩ ga ciana cia airĩtu na ithe ao aciari father nĩguo ũndũ ũyũ ũrĩ igũrũ ũrĩa ũtarĩ wona nĩguo this time round na rĩrĩ mehia mangĩaga Israeli mangĩaganire mũno rĩ Ngai eraga Musa ehera ndĩmanine Musa nĩwe watũraga ingĩra gatagatĩ-inĩ karĩkũ mũirĩtu wĩmenyerere mũno relationship yaku na baba wanyu tondũ ndagĩka ya gũkorwo mwĩna relationship na baba wanyu ũcoke wĩkore nĩ mũthire nake ũrĩrĩ nĩ wendo nona Simon tondũ tarĩu twana githĩ na tũirĩtu kairĩtu nĩ gũkuhĩria na nĩ gũthaka nawe nĩ he handũ kangĩkinya kage gwĩkĩra mĩhaka tondũ nĩ kamenyerire nĩ he mũndũ ũmwe twandutaga wĩra nake kayoro wa kwendia indo cia hardware mũthuri mũrata wakwa mũno wĩna hardware nene mũthenya ũmwe rĩ thiĩte kũmatwarĩra indo rĩ mũirĩtu wake agĩũka na nĩ mũhiku twĩ haha nduka-inĩ airĩtu wake agĩũka na moka na nyina oka na nyina rĩ githĩ matigũtonya nduka na thĩiniĩ nyina agĩthiĩ agĩikara handũ gĩtĩ-inĩ nake mũirĩtu agĩũka akĩrũgama harĩ ithe he mbeca endaga na ithe ndendaga kũmũhe manjĩirie gũtunyana mbeca hau kairĩtu karanyita ithe gaikie guoko mũhuko on a serious note nginya ngaconoka ti gũthaka marathaka relationship closeness yao rĩ nĩ ĩrametĩkĩria manjĩrĩrie gũtunyana rĩu mũirĩtu rĩ mbeca cia mũthuri ũcio ciĩ mwena ũyũ rĩ nake mũirĩtu nĩ arenda kũnyita ithe na thutha ũguo amũnyite guoko mwena ũyũ amũcoke na thutha igie guoko haha nake ithe nĩ kũrega ararega mbeca ciĩke atĩa rĩu rĩahianire tarĩ ithako ihunyũku na twĩ ha nyine harĩa niĩ ndĩ haha nao me harĩa me kaunta-inĩ mũirĩtu na nĩ mũgima nĩ mũhiku niĩ mũirĩtu ũcio athiĩ rĩ tondũ nĩ umire agĩtũtiga tũrĩ niĩ na mũthuri ũcio na nyina rĩ nĩ ndamwĩrire ithako rĩu ti rĩega as a father nĩ ũguo ndona mwathaka na mũirĩtu waku ndinakena no ndĩrĩte ithako tondũ nĩ mbeca arageria gũgũtunya ũngĩona nĩ arekinya to an extent ya gũthiĩ gũkũnyita kũruta mbeca mũhuko mũhiane ta mũrang'eng'ana rĩ mũne tiga kũreka ithako rĩkinye ha nyina anjĩrire nĩguo matũraga ũngĩka atĩa
kira mamu ao no anjirie niguo maturaga muthuri ucio tareke ngurie ndiu kana ni rwathi kwa mundu heka video jokete kuona mitandao-ini kimwana ni kinini igakora nyina akiruga irio haria riko-ini nona nyumba ici cia kisasa kimwana giki gigoka nyina akiruta ira haha agithambia indo ri kihi giake kinene gigoka gikageria moko makio haha uguo gikanyita nyina na hinya gikamuoya na iguru nyina nake na nguo nguhi akoya maguru iguru marathaka nao no marathaka nake boda eha eha boda riu atire hau gatagati kau boda eha atire riu ni twimenyerere muno na ciana ici turarera na ucoke umenye we ungiheo tubesa tunini ni Ngai ni ukwenda kurera ciana ciaku we utekire atia uguo ni ugukora ciana icio ni muthire nacio maigira supermarket guku tuguraga nyama icio urona chicken nini naku ugakora ciana ciaku iroka ikakunyitana haha ngongo ciothe ino ni ginya ndigeithagia ciana ciaku guna guoko niki tamenya ni guoya I don't know why oguo amanine mweri ate mauma gicagi moke mangeithie wajua sasa daddy that's enough na ndire mwire tu ngeingira gwakwa bedroom no nyina no ngorio ndire kuo oguo mwana okaga tengerete oguo na twitu nini gatonye bedroom no nyina no ngorio ndire nyumba eo riu ni tutike closeness ino na closeness ino ni rarehe mehia tondu riu ri akora baba wanyu riu ri wa rugo ri wa baba wanyu ri urona ta kige guthie na mbere na joking itheru ri mehia that's another topic niguo undu ungi andu aria maretirwo haha mbere itu ahunjia mekuo riu marathie nio marathie meherete riu ni manjirie gukua anu ri Ngai ndamaheire ihinda ria guthie in the wilderness tondu hari na agency ya Ngai akienda andu mahunjirio na ihenya mamenye uhoro uguo mundu angionekire ni etikira ni atuika muhoi muno na ni etikira ni athoma mandiko ri Ngai ni ahiaga kumu equip na undu wa guthie kuhunjia gospel atari no menyo niguo acio ni andu acio marari haha no twina miaka igana kuma twaheo yathi 60 salvation ni tungiuge tonyete Kenya wega miaka 40 haha miaka 20 kana miaka 25 rari haha ri ginya ye muira no akurinu ni maronago ni andu makora riu umuthi ni kugite tofauti undu uriku riu ri andu aria riu me haha ri Ngai ni arama equip ni getha makarute wira wake riu no rio kiri haha muhunjia ni wewe riu Ngai ni arenda gutumire thutha wa miaka 10 iroka no ni arona hari kaundu thiini waku tari no menyo na ni urabatara guthie in the valley riu valley andu aingi ni maratwarwo valley ni Ngai makaruma Ngai na mundu akona Ngai tataturaga tondu Ngai arenda gugutrain na Ngai no yaturinaga andu na maruo most of the time 70% ya training ya Ngai korwo iri maruo uguo ni ugukora ni unekire kuguru woria Ngai niki gutuma kuguru ku kunekere akwira ndi with a reason ndirakwiri utige gwikona nona ndakugutha kiboko ugakora no athie na miti mieri igana wagithie na miti mieri 3 ugakora mundu arari na wira munene Ngai ni aramwenda akamenya riu nigetha ndimunyitie no ninire giki giothe kiri thiini wake riu namba nene andu aria maraturinwo ni Ngai ihinda riri Ngai ni aramarora uguo akona ni ndenda gukuhuthira miaka 10 iroka na tondu ndirona kiria nguhete ndungijigua ri ngweheria ciothe urutie thi heka iri tukarutaga ira mitandao-ini guku Kenya ndakahurire thimu ngikahe rugano rita ria mbere itanathie kwa Makindi tondu ni ndagatite tondu njui ni kahosta kandu TV-ini mwiritu ucio twaririe nake tukiaria nake ngimuhe wira akinjira evangelist banjira muhunjia abotike hanini ni gukuhurira mwiritu ucio ri ndaigana kuhurira thimu nginya umuthe ndagiaheanire namba yake uguo kuri andu niki ni pride we no he handu mundu akinyaga ukona andu angi ni useless no njugire ni pride nari umwe wari atu makoragwo thiini wa media andu matete no ngiamuhoire namba ndangikuhe Ngai aramucokirie thi flat arabidi thina uria ari naguo ria andu thina uria ari naguo araheaga namba andu tondu Ngai ni amucokia ki witigire mundu iguru Ngai akiuga ndenda gutrain akurekie thi niguo kairitu kau na ndigwiciria he handu nditahitukana na guo ngaigira
supermarket kana ngaigira kundu kungi ugacemania nako na ni njui ni ukoe ndona ta ndakamenya pride ngai angikorwo akwendete na wi mwitiri ni arekaga ukeri muraiti iguru uke haria iguru gacumbiri agacoka akeheria ngathi wi haria ukahururuka thi yani we warega kuheana namba wi haria iguru ngai agucokia thi undu irabidi riu uhe nginya yo nginya ni ihi wi haria iguru ngai ndago rekendia gutheka zaka kwani ni nini nitwirutage maundu kwa undu muhunjia reke ngwire nona thi no tuturaga no nduri undu ukoragwo ikite ngai nigetha kurathime gutire hakuna uguo ngai angiuka gwakwa twike ni akuhe indo ri wacha maringo be humble riu reke ngikwire muiritu ucio arutirwo ni ngai haria iguru ara make sure nduri handu kwinyitirira na mbere utaraheanaga airia utangiaheanire no iheo kihi giakwa ungikora kina thimu ni gikuoye negere ngwikiria ciringi 200 kana gikurume ona ni mbeca tundu hathi na muiritu ucio tiende gucoka ukire ni egukira no ngai ni arenda gwika atiriri gutiga make humble tondu nduru wona ndu muru tothomete ugakinya university ugacoka kona wira nduri handu athinika we nuonaga tari jitihada ciaku very true riu ngai angienda gukuhuthira aba ucokia haria thi ni njira andu atiriri ingithenera Nairobi nguhura kihidi uguo nyumirire Busia kana Mombasa ndiendete Mombasa ni kuri wana muno kwima ni kuri rohoshi was andu aria mokire mission thiini wa Kenya wa abere aria mokire Mombasa menjeirwo irima magithikwo me muoyo riu Mombasa nikio kuhuana uguo nguhura kihidi uguo nyumire kundu kungi na nyanjirie maisha na nderenderu na njikire ngufia ha muitheramu tondu nigetha ucarie gia gwika atia riu ukirutwo ngai agikuruta haria iguru nigetha gucokie thi anjie gutumira ukorwo riu gwati utareka atia norore rora na andu aria makoretwo mari thiini wa media aria tukiui he mutumia twari ngumo guku we kwi muthuri wetagwo Kanda Bongo mani woka guku muini mutumia ucio ni mahianie muthuri ucio ni mahianie ta maracogarera na president ni undu wa mutumia umwe wari ngumo muno muikapa na mundu ucio akite guku kwina inde icio ciake aingatirwo ni moita takurahia mundu ucio atumire mutumia ucio muthuri ucio ingatwo ri arakwire kihiana atia Kenyatta atari mundu ngimurihira biru na ari ngumo Kenya thiini wa media ici riu ona ngai akwambararia ri tera ngai akwambararia na eke atiriri akwehererie mwitio tondu muhunjia ni njiriga gukwira uhoro wa bishop ari nitwika ndaritie guku ndu ucio bishop ari wa gwitu wahingicanirie uguo mundu etitwo America agikira murio agado henre ha he bishop ari wa gwitu we ari wa makanitha ma meitagwo ma kiroho athungu magiuka gucera na ku gwitu makienda mundu umwe witagwo Osmond mamwenda makimuherere scholarship ya guthii America makimuinvite bishop uria tono ari munene ri document yo yokire ya uyu ri agicitharia agikira mbica ya mwanake wake ho niguo mwanake wake athie agithii America niguo na ari muhunjia no yathie ta muhunjia nigetha akiuke na indo ithe tuwe munene niguo no rure ngidanathie chance ni atunyo document ciothe ciekirwo mbica fake mwanake ucio athie America ri ni agithire makanitha kuringana na taratibu ria akiri no aria makiona tuwe twetete niguo mwanake ucio muthenya atigitie thiku cigana ona arikie mission yake ya America ri Sunday mwa athire pulpit ni muhunjia mighty man from Kenya come and minister unto us arugamire pulpit ni adi kana ahunjirie ndagika 10 astrikeirwo hau ni muraika agikua wagerithia mwana waku ngero ni urimu noe mwanake ucio document ciake ciarorwo ikaga kwikirana njigua mahakanire na kuwa kireho ari murigo aigerio hepakirwo murigo ine muci ucio ngiurora na muthuri ucio ari bishop munene
nä kå rä rongerera tondå rakora nginya må ndå warä må nene må no bengi rä u nä ikanga rä a rori Friday må hunjia rä ngai Friday niä nä njå ä må ini warä gå kå gospel Kenya warä må nene må no narä må rata wakwa twacemanagia nake Kikiroko anyona harä a ngä å ka nena kairä tu kanini gekä rä te miniskati ikinyä te haha Mũndũrũme anyona nä ndä raumä ra mwena å rä a agakera gathiathiä mbere ta matauma hamwe må ndå wa ngai ngai akumio å må thä å yå no mwä tä re keca å må he 500 aiganä re na må ndå å cio arä ngari cia taxi ta 60 mĩrongo må hunjia warathimwo nä ngai rä ta tiga mwä tä o ndeciria å horo waku hwaä ndeciria nä ngå kå ria kä å ria gä kä ũrendagia mä gå nda rä rä a å rendagia mä gå nda tene rä kå randiriceo tondå nä gå kä gä ire thitima rä rä a å rendagia mä gå nda tene rä wä kä rä te må buto wa njini rä na cati rä mwathiä kwa må ndå akamwä ra nä arendia må gå nda akamå nengere må kä ndie rä hingo å rathiä wä kä rä te ici cigä kä ragwo tondå no kä rä o må nini ndå rä må kå rå rä na cati å guo tarä nginya igoti rä na rä u å guo å rekera thuti nä rona tabauti nene må no marauga må thuri å yå nä ahuana kwendia må gå nda nä harä å ndå å ngä thiä he må ndå må hunjia å rakä rä handå tå raingä rire må ndå arorio atä rä rä una waona njä ni watu wako na pesa ama wanaweza ruhusa hii shamba yetu wanaweza rudua venye na waona ni wazee wa heshima tene ndia andå atä rä rä må ndå nä mbere niguo niä ndona må tumia akwa ndiambire kå rora na thutha ndambire kå rora kä nä å thiå må ndå ambaga kå rora mbere niguo represent yourself in a manner niguo ndakå ria kä å ria kä u tondå rä rä nä hingo ĩmwe twathire kå ndå må hunjia wa invitatwo ithuothe twä gå tire andå aingä mena ngari kå ndå gå kå niguo må hunjia å cio å kire na nduthi rä oka na nduthi rä harä a kumä rä te nä getha oke akuo nä nduthi rä arä na karå kå ngå haha å guo må buto-inä rä u gå kä rwo maitä mani rä maitä man of God nä arå gama nä arehwo pulpiti-inä rä nä å woka na nduthi nä å cio å kire na nduthi nä maitä mani no nä makä rä na kä heo ona nä agwä cia cia mana ciäke atä no rä u ikarä te haha na I'm sorry ndigathiä raini njå ru ya ngai må ndå å cio nä arå gama harä a nginya kä ratå kä å giki ndahå rä te rangi na nä arå gama harä a pulpiti-inä we wä haha rä u ndakå he nä kä gatå ma ngå rie kä å ria kä u nä getha å njä re kana hena tabauti thä inä wa å ndå å rä kå tondå ndå rä wona kä ndå rä rä må hunjia ndiå nä å rä watonya å kaheo gä tä o nä må ndå agacoka må ndå å cio agoka harä a å koragwo agakahonjia arä a må rutaga wä ra nao akona ä må ndå useless niguo niä nä ndakorire må thuri na gå kå kena ngobu ndä na thuti o å guo huana kuma magumu rä nyumä te magumu ngä å ka flyover må thuri å cio akuä te ng'ombe na nä lecturer må nene arä lecturer no arä ndagä tarä må nene Kenyatta nona arä a mathomithagia angä akuä te ng'ombe na kapikapu aikå rå kä te rä u niä rä agä å ka auma harä a magumu aikå rå kä te hanini rä nona tå rima tå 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 koragwo farashap agä karinga akä ringa gakä hutia rä rä kok ya å iro ya sabu ä gä itä ka niä nä thutha wake magå rå tondå ndä rathiä kahora agä å ka kumä ra harä a flyover agä å ka kumä ra kä rä a rä wa kä mbo harä a Jackson rä ngari ä yo ä kä rå gama må kä ra niä nä ndonete nä yo yahä tå ka ä gä itaga å iro ngä geria kå må rå gamia ndaigana kå rå gama ahå ra kona rä å cio hau ngä må kora må thuri å cio ndamå kora nä kå u nä gwitå ngä mwarä ria ngä mwä ra ngari ä no yaku må thuri rä ä te å iro kuma harä a umire nä ndä oka itä te nä å iro ä ngä itä ka å thiä na mbere nä gå ngä mwä ra tiga gå tinda å kä hå ra starter
ni to ne gwituri ngimucaria gwa kuiga ndina rata na kĩiguo agĩkombora pick up ngari ici tukari twaku ari muru ngari iyo gĩikio thĩinĩ wa matatu akĩnjĩra tũthiĩ ngĩmwĩra ĩhĩ akĩoya namba ciakwa akenete mũno no menye ndarĩhũka ngĩkĩmwĩra harĩa ngoragwo ngara agĩũka mũthenya wa mbere akĩngora ndirĩ ho agĩũka mũthenya wa kerĩ rĩu andũ arĩa akoria mwĩrĩ rĩu ũcio rĩ ona tũtiĩ kũrĩa athire ngathire kwendia indo na gũkũ kĩbĩra rĩu rĩ mbica ĩrĩa arĩ nayo yakwa rĩ gĩũkenge kĩora karĩ mũndũ wa hana atĩ nĩ anguire nĩ okire akĩngora hau na tũkĩaria mũno ndĩkĩrĩ o smart no nyuma kwendia indo kĩbĩra anjĩkĩrire ngari yake tũgĩthiĩ tũkĩrĩa story ũguo tũgĩkinya group rĩ ndarĩ na thĩna mũingĩ anaire 500 na akĩnjugĩra ũhoro kuma hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ mũthuri ũcio ũrĩa njoete harĩa ngĩmũteithia rĩ tigwa kuoya ndahotire gũthiĩ na rieng'ĩ ĩrĩkũ tondũ niĩ nĩwona ndigire maũndũ maingĩ ndamũteithia no rĩu nĩ akora niĩ ndĩhũka ona ndĩ mũndũ wa wana ndiĩ expectaga gũkora nĩ niĩ ndĩna handũ ĩmwe nene na nĩ arona nyuma magũrũ ndikiuma na ngari nĩguo gwethete thikũ ithatũ anjĩtete okaga hau akorĩrĩria mwanake ũcio akĩmwĩra ndũmona uma haha rũcinĩ athire na kũu kĩbĩra athire kwendia indo endagia na kũu mũthuri ũcio ndaigana kũmoria wĩra ũrĩa ndutaga wega ataimire agĩũka akĩngora nĩguo akĩnjoya na ngari tũkĩingĩra rĩu agũka na ngari nene na mũigua agĩ pick up na kũrĩa tũgĩthire tũkĩaragio ũguo agĩthima meciria tũgĩkinya nĩ mũthĩni mũndũ wa wana aneire 500 nĩ acokire agĩgĩthiĩ ũguo agĩthiĩ America arĩ ndagĩtarĩ mũnene na ndiuga nĩ ũru nĩguo no rĩrĩ presentation no ona niĩ ti niĩ ndarĩ na thĩna gĩtĩo kĩu ũguo ndagwĩka rĩ maintain that ndangĩanyonirie ũrimũ ndangĩanyon ta mũndũ mũgĩ rĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũnyonia ũguo angua agĩrĩirwo nĩ kũndiga atanyonetie ũguo angĩaneire ngiri tũrĩ o haha nduka-inĩ rĩu rĩ tamu yake ya kũnjĩkĩra ngari nĩgetha tũthiĩ nginya roundabout ĩrĩa tiga ĩtagwo group roundabout andutĩte ngara rĩ agĩcoka ahũra roundabout ũguo rĩ akĩnjĩra kĩrathimwo nĩ Ngai ndĩna tũmĩhang'o aneire 500 kabata angĩaneire gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩ atĩa tondũ you don't know nĩguo rĩu haha nĩho ngwenda kuga atĩrĩrĩ represent yourself in a manner nĩguo atĩ mũndũ ũrĩa ũrakuona rĩ nĩ akwe ũgwĩtĩrwo mũndũ nĩ mũgũnda nĩ mũndũ auge na nĩ mũthuri ũmwe mũkũrinũ na nĩ andũ maugaga atĩ akũrinũ arĩa arĩ mũru full stop nĩ moĩkaine ici tugaga karĩ ngũrinũ iria ciarĩ mũru ici twaragia mũtarĩ ho ici karĩ ngũrinũ iria ciarĩ mũru cithiaga na ngari njirũ cithiaga na ngari njirũ nona atumia ũngĩrwo mũtumia na ngũri na kĩremba na tũtiũ ũngĩ tũĩ nĩ arĩ mũru nĩ onũĩ we nĩwe hingo mũkũrinũ akuire agĩcoka akĩriũka agĩũka akĩũria arĩa angĩ kĩrĩa marenda kũu garũ yahũrĩtwo ya mũrengeti ndũrĩ waigua nĩ ndaigua nĩũririe mũhe mũrorio nĩ Ngai muge kĩrĩa mũkwenda mamwĩrire nĩ tũranyararwo mũno nĩ andũ na thĩna na agĩkua ũmũthĩ ũyũ nĩguo andũ acio mahuana atĩa rĩu tugaga ngũrinũ iria ciarĩ mũru rĩu wathiĩ kwa mũndũ ũhuana ũguo ũhuana rĩ ona akũnengere mũgũnda nĩ aragũtrust nĩguo wethithie hau na jaketi na hau na manyatha ũkũneo nũ akunda he handũ ngwendaga kwaria handũ haha ngwaragia ũhoro wa rĩrĩ wa Ngai agĩgũthomithia gũgũtwara thĩ akũrutĩte igũrũ ndũrĩ wona ũgwati ta ũcio tondũ gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga nĩ wĩkĩte atĩa nĩ ũharũrũkĩte rĩu gũcoka kuma hau nĩgetha ũkĩre we ũrĩheaga mũndũ wothe gĩtĩo nginya ũrĩa ũtoĩ noguo nĩguo mũndũ agĩrĩire gũkorwo ekĩte atĩa haya he icio ingĩ nayo ĩ haha biacara ici tũraruta mũhunjia nĩguo he kaũndũ ũngĩka ũmũthĩ Ngai agũkirĩre mĩaka 30 atararia nawe na atarĩ akũririkania na ũgatũra wĩkĩte atĩa ũthiĩte we weciragia we wagĩrĩte ũgakĩria mbere no ũndũ ũtoĩ nĩ atĩ Ngai nĩ akũrorire ũguo na ritho akĩmenya he handũ agakũnyite he ngũmenda hetwo wĩra kwa nation free land
ndahetwo ira ni mundu mwakanjira ona mbica na kukandika kamshoga turehere niguo riu kamera yakwa ya mbere ni ndendete muno horo wa mbica ngenderio ni mundu wa gwitu gicagi kamera ya ngiri cigana 5 okay no ni athukite igatiga riu haha lens haria thiini undu itangi athondekirwo amitwarite guku Nairobi yothe gutire mundu ungi amithondekire yagire akindoro uguo akiona ndi mukingu akinyenderia ngirinya iriva ndiragia mutumia wakwa kamera iyo eri iko toni njuire o nyumba eno nui kamera iyo wagura ya mbere uramirora uguo nduretikia no ahenirio niguo we muthuri ucio ari muhuri wa mbica nginya umuthi atura na mathina nona tundu tutureka ukionaga andu ta matarona muhunjia ika at your own risk nini njui mundu wanyendagiria iria fry over ndina kamukawa hau fry ekiraga iria rita 3 agekira mai rita 1 akandehere waruga cai na mwatukanio kona haha hatire wira ni na ni to ndio ikorora iria ri no kurehe kagatea ndung'u riega riri kinua kinene mathina gai gai muhunjia biashara iri uraruta muthenya wa umuthi niguo mirore muno ndaririe haha horo wa andu ndanahoera makera ngamera ni hoete na andu ta 10 uguo kuma ria ndarutire kuhoya ndoka guko gwaku ngera mundu ucio murwaru ta mutwarire thimu hau ri muigire guoko thini wa andu acio hari muranyandikire message aranjira atiriri nini wahoire thimu igikate ikirengeka na wewe muira twanathie nawe handu ni hatwathire nawe gikwira twathie tugithie kuhoya thini wa ritwa ria Jesu kona ni hoka kiundu niki turekire ni thitima cia horie kana twekire atia hari kaundu we twekangire o wabici guku turi no rigana ngithie kuga ritwa ria Jesu Kristo kona ni heka ki ngoma ni okaga muno riri urahuthira ritwa ria Jesu Kristo nigetha deliverance yukire ni njikite uguo na andu ta 10 no hari umwe wa specific uranyandikire thimu at a personal level na ni ndinaigua uru tondu njoigire ni ahusikite thiini wa mwana wake gukorwo ari murwaru no tarora riri muhunjia ndamuhurire thimu na turacira ndamwira tuhoeta thiku cigana ona ni ria ndirahoire undu uria ndironirio ni Ngai ndirona no hoire Ngai amuonie nui kaundu gaka kanini karauma ki kurwa o bara uria ngirakario ni mundu murwe nake umuguthe mutwe na rutie thina ni ngwira ndaguthirwo ha ni my brother na ndihaka cumbi no ko ni ona hena cumbi haumaga mai my brother ucio atuhuraga mutwe ciana citu ciothe ni cia mwitigirite uyu kunjira ni agurukire ndimugurihagira irio mwisho wa mweri handu mukawa-ini nderwo nguo ciake ciina gikongo huma nacio guku ngathie kumwekera ari muhonokia karega roho wa Ngai uthiaga ukorete undu ugakorwo ukauma ukaingira ungi riu ri andu a 10 ni atwikire ni aronire niwe ndiraririo horo wake na ndina andu ta 10 ho irio ndu riku ucio ngiuka haha hingo uranjariria hau ngari-ini nigetha njage gukuhingurira thimu ri ni mutumia turahoete nake ena kana ka miaka 11 kapararaicire gaturaga orire na kari kega muno ndamwira ngimwira kaigirire guoko kaigirira guoko kari ndimera maigire guoko kwa motho tona ni ngihoera mundu ndumagira guoko guko riu ri ahurira thimu anjira ni ndiracokeria Ngai ngatho to mwana we na miaka 11 riria akomire uguo ahianire ndari egarura na ndaikagia maguru no moko anjira riu umuthi uyu hena change nene tondu ni araigua ni aganda akegarura na ndaregaruraga ungira mutigire arorete iguru full stop riu anjira araikia maguru na ni aregarura ugakora ni anogire ugakora akomete na nda ndamwihete thiku 10 niguo riu ri progress ni anjiria gwika atia kuoneka step by step riu ri ni nguhoya andu aya turahoya nao niguo tiga ukorwo ri na ruo ata personal level he mundu ungi urahurire thimu we ndenda cie mawira ma tondu ni maria meho aranjira ni wira wakwa ni ndurugamaga ngeretie na ndurathie ngiwikite maundu mothe nginya ndurakuria hunjia ngirite uguo ngihoya ndiramuria atiriri tanjira no akwandikire wira waku rita ria mbere aranjira ndandikitwo ni mundu handu hana ndiramwira tanjire tahe karugano ka wira ucio arutaga
arakijira ni ndekaga uguo na mamu ndekere ngeria ndeto ici ni kurutana ndirarutana ndire na uru anjira ni ekaga uguo andikitwo no na tari uri ungiandikwo ni mundu ndukaini mundu oka komba indo ta cia 5,000 ri ta hardware mundu ucio angukarehe 5,000 ri ukandika 3,000 kana ukandika inyo gatigwo na ki nemo no imwe na ndakamenya no ndakamenya tondu kiria gwikaga ri mawira macio mundu ucio andu acio makwa igiro na thiri ri ni mari tendency ya kwenda gukomba muno nginya gakora mundu ni ahingire wira mathire riu anjira ni ndagiuka mundu oka arehe indo cie ni hardware arehe indo cia 10,000 ri na ni akuite thire wa 20,000 ri akarehe 20,000 ngandika 18 riu kare kamutindo nona riu anjira ni ndirathi na mbere ndiramuria mundu ucio wakwandikite ho anjira ndiramwira thio carie 5,000 uthio muhore musamaha niwe wa ukuhete ngai akuhete ni undu ondu uriku nikio waku utareka atia kwanja atigira mundu wa wira ndromira niguo hey go mwenda ndagi nduka indo guku we cia hardware muthuri wetagwo Everton ngathie gwake nduka-ini arehaga indo kuma China niguo akahe rutha rwa kuoyaga indo he mutumia wake kendia niguo ni ndathiaga indo ta cia 10,000 ngari hata 8,000 riu mutumia ucio athiaga ndamunengere 8,000 ri akandika 6 riu muthuri wake akiuma China ri wira ni wagwire to mutumia ucio anjiriirie waganu guku muthuri ari China ni athire na ngari ni athire ni onirwo ari ni acereirwo ukona ni ahurwo mbica ni murata wa muthuri ringi enja ta 5 cio tuku ringi ni amukora handu betro-ini kama uyu mutumia aku nona hari ari na ngari ni 5 cio tuku niki areka no onda anahatire mehia maingi mokire muthuri araikagirio thimu tubica ni arata moka makihingicana muno magitigana thino kiingira riu hingo mwethite handu ruai-ri heigo ndatwara heana mabuku ma kanitha ngagira kundu goka ngamene ya hunjia mutumia ucio aheaga indo ri agoke na kibagi uria ndoruragia na bagi ekirite gikubia kinene gya kugiria he ni riwa agoka na kibagi acuritie tu indo twa thitima agoka akangora handu nduka-ini arauga ni kwendia arendia indo cia thitima na itire mbia ndoi riu ri akiaria ri akinyona nena gikubia giki nekira akia riwa-ini kina kinyamu kiaria uguo riria nyoniria akimenya ni nie ri ndathie kumucuthiria akagarura uguo akanyinamiria uguo ngimwita ndimuita so he akijira evangelist kumbe ni wewe gai mundu athiaga na Volkswagen 24cc no akiona ikari kiu kia dithoro aroruria indo na bagi koratha kana ngai we wira ro kuheo ri urute ukimenyaga na no irathimo ni ngai wike atia niguo uige waku riu ni ndirenda kwira kwanja andu aria mahonokete muno karaini kariku kau tondu thina uria andu aingi menaguo muthenya wa muthi tu wa mahoya no akaundu mekire ndikuhurio thimu ni mwanake akanjira oi pastor kuguru wakwa kumite kuimbite haria nginya woka iru-ini guturika turikire marima gukurauma mahira niguo hoera tu hone ngini ri ndiendaga kwamba kuigira ihoya ni njira ngai twikaga kuhe horo na ihenya niguo ngamuria atiriri andamuria urutaga wira uriku anjira ndutaga wira wa mbuciri ni kwendia endagia nyama ngimuria riu ri tondu anjira kuguru ni kuimbu ri na ni kuregete kuhona nginya ndurekera iratu kurauma mahira ri nyama ri wendagia nyama atia akijira hari nyama cirutagwo thiini wa nyama ndariu ungithinja ng'ombe utinie githuri giki ni nyendetie nyama muno bahati he kinyamu gikoragwo kihiana kimucibi gikoragwo thiini wa haha guikuruka riu kimukanda giki ri ni maso wagirwo ni kumiruta ndwagirwo ni kumiendia na aria mathinjaga ni moi riu mwanake uyu yarutwo handu ha mite ri no yareherwo nyama arute akamitinangia tu pieces wakorwo ni athirikwo ta kana ni akiro nyama icio ciothe irutagwo tagirwo ni kwendia agacitinangia in pieces riu riria woka wathima nyama kilo 1 ri agiguthimira ri akanyitithania na gapici gaka geka atia akaihura agwikirira ndamuria ni urutaga anjire ni mitugo yo ndutite na nyama ingi turehagirwo guku twira oti cia kwendia
ni cia kwenderia andu aria mena ngui ni ngamenya tondu itiranunga ri ndicitinangagia pieces ingeendia nganyitaniria mo ndamwira riu ri ni customer cigana ungihoya muhera ona itakiwe ndiguo riu ndamwira riu kuguru kuu ni uthie mbere ya Ngai ukarute kiria gikurutwo na ndukarute kuri nie tondu andu aria wikite waganu utieri niguo haya he handu ndiramenyerete kuguraga nyama na mwimenyerere nyama ni nyendetie buchere na ikuru niguo ndendagia ngabanga mahindi uguo mwene andiga ngakora bangite mahindi kuma haria nginya haha giuria uindo mahindi wakiendia nyama ciothe watigia mahindi guku ndoririe Ngai niki riu ndina thina ona niguo nyonirio ngirwo ni roho wa Ngai moko maku ti maguthinja moko maku ti magwita thakame uguo nie he biacara itangikatia muthinjiri Ngai ndagirwo kwendia gutuika mundu uranyita ng'ombe agatinia ngingo gaita thakame akendia aca riu ri handu ndiraguraga nyama hau hai life tikaraga hari ngamu ri etagwo Buruburu Farm hau go hega shopping niho ndiraguraga nyama ngathie ngagura steak o ndathie ngagura steak hingo mweri ngithie ho hwaini anyendagiria nyama ega nginya ngaigua ni njega ngithie ho hwaini ndarugama andu aria marite raini ngetera mathie he mundu ndakorire urugamite murango-ini na ndiona ni muguri tondu nena ngari hau ngimwira atiriri abotige kunyenderia muthuri uyu ni ndimenya kiundu kiu ndiui niki giatumire ngina reciria riu ngimwira uzia huyu mzee kwanza nimempata hapa akimuria kunae akimwira ndio ni uri ari ndiratetere ndirio kiurio kunae akimwira ndio iko amuria iko akimwira ya iko atire muhujia friji riri niyo mwanake ucio tondu nie nda insist uria na niho Ngai ekwendaga amenye friji niyo imwe deep freezer mwanake wake hingura akiruta kiratathi kia hoiti kiigu na iguru ikitio thiini wa freezer eriko na niho nyama citu cikagio ciatigara cirutagwo ha nie ndirenda gukwira atiriri kiratathi kiu aruta ri kina nyama cia nguku cia green ni nyama cia ngui uria aguraga we kia green nyama nona nguku uria cithia igacererwo ni kwendia igatuika green kiratathi kiu aruta fridge-ini no kina nyama cia green cia nguku ngima muthuri ucio ndaga kilo 2 uguo no nginya nguku imwe ikirwo na iria ngire ngo nuthu kahiu karia aratwenderia nako ni koire na tondu ndi haha riu uyu akitinirio ni hoka customer ingigire atumia marugamite haha riu turi andu aigana nie ndiraria nyamewe kioyo ikigirwo karatathi-ini kau haiguru kahiu gaka aratwenderia na kwa kirenga nguku ino maita meri ni ya green iranunga igicokio karatathi iria atigara akimwohera ino igicokio deep freezer na iratathi riria anyita na moko maya akioya kahiu karia agutinirie riu tiga ekirie mai kabeceni-ini na kamutungi agithambia na kahiu kau wega na tumai tu agicoka ngioya gatambaya ngiona ni ahura gatambaya gakahura nako ri niko ahuraga nako karubao gaka atinangagiria ndarorire utheru ndaiguire nĩũraigua kũrĩra akĩnjĩra uri mzee ulikuwa unataka steak kiasi gani ngimuria seriously unaona agedirie kunyonia ũrĩa indo icio itahutanĩtie ngimwĩra wakati umekata hii nyama si umeiwekelea pale si umeishika na mikono umemaliza kupima wacokia kiratathi kiu oya na manyama magikoma me moko waikia haria njĩra hatirĩ handũ cionanaga taka ndamwĩrire staki we ndaiguire ruo ngimwĩra staki yacokio haria na kiratathi kiayo na nyama ĩno thimagwo haha ĩikagio freezer area nĩ ũthiaga ũgetia-inĩ rĩkarutwo hau ni ndaiguire ruo ma ngimwĩra hivyo ndivyo mnafanyanga si ni safi riu ndarorire ngiuria Ngai ungiria nguku ina muriru kana tungikwa ithuothe na bushiri ino ni classic ni ndathire kwa Ministry of Health ngithii gwa kanjo ngimoria mundu akendia nyama cia ngui na cia andu na bushiri mwagirwo ni gwika atia manjirire gukorwo wagirire gukorwo na deep freezer ici
igere wakorwo no nginya endie nyama icio cia ngui ukorwo na freezer cigana igere na nyama icio ciagĩrĩire gũka irĩ packed. In fact ona ũngĩthiĩ supermarket ici tũgũraga no nĩ kũrĩ irio cia ngui cigagwo kaburinji gacio mwanya na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩigagwo na cigagwo irĩ packed ciohetwo na karatathi ka nylon mwena ũyũ na mwena ũyũ atĩ we woka woya nyamũ ĩyo ũroya nyamũ ĩrutĩirwo wĩra ĩgeka atĩa nĩguo ndarorire ngĩrora takataka iria tũrĩaga tamenya ndai twanini ihinda inene mũno itarĩ ndarĩa nyama niĩ kumania na hau thiaga na gũkũ Maathai-inĩ kũrĩa kũrathĩnjwo mbũri nĩ Maathai ngagũra nyama ngainũka nayo ya ng'ombe thiaga gĩthĩnjĩro kĩu kĩ hau haitũ ngathimĩrwo niĩ kĩndũ kĩrĩa ndonire itakĩrĩ ndona maica makwa niĩ ndaiguire ũru rĩu rĩ mwanake ũcio ũrendia hau rĩ ta nĩendie nyama ĩyo mĩaka 20 acoke acemanie nawe mũhunjia magũrũ me maibu andũ tũgũraga nyama na nĩ ngũharia wauma Kayole ũgĩthiĩ wauma Coka ũgĩthiĩ Kayole rĩ harĩa thĩ ũguo rũĩ-inĩ nĩgetha wambate Njirũ Kayole rĩ ũthiaga ũkagũra nyama kiro 10 nĩ ũrĩ wagũra nyama hau wĩna ageni ũthimagĩrwo nyama kiro 10 wakinya mũciĩ wa mĩthimo ũgakora nĩ kiro 8 na andũ mahendete nyonaga mabangĩte raini ho ndĩ na ageni ndagĩra kiro 10 harĩa aici atheri rĩu rĩ nĩ wagimara nĩ wagĩa ũtonga mũrata wakwa o rĩrĩ wakinya climax rĩ mũraika wa kũririkana rĩ agatũmwo waku ekaga atĩa karĩ mandĩko marĩa maugaga we ũnũhanaga o rĩrĩa ũgakorwo waigananĩria matukũ maku ndio hapo Ngai agatũma mũraika rĩu agoka gwaku nĩguo rĩu ũcio mũtirĩ ũrata nĩguo na gũtirĩ ihoya rĩaku rĩngĩkinya no by the way hau wario ũhoro wa biacara rĩ ona he mũndũ ũngĩnderaga atĩrĩrĩ tondũ he kĩndũ endirie ndĩ hau rĩrĩ ũrĩa ũngĩthiĩ gũcerera mũndũ nduka-inĩ endia wĩ hau akĩendia endia rĩ ngĩmũria rĩu kanyamũ gaka wendia ũguo rĩ umĩkaga baida ya mbeca cigana akĩnjĩra rĩu gaka rĩ ngũrĩte na nĩ mũhonoku kwanza nĩ mũkũrinũ tani gaka ngũrĩte 200 no nĩ ndakendia 500 ngĩmũria atĩrĩrĩ scale ĩyo ti njega mbeca icio ciothe wongerera ciake mũndũ ũyũ to nĩ mũoria rĩ nĩoka nĩ akũgũrĩra kanyamũ kau 100 nĩoka nĩ akũgũrĩra akwĩhoka nĩ ũndũ wa kĩremba kĩu gĩaku angĩthi harĩa enderio 350 agũkua nĩ agacoka gwaku ndagacoka ngĩona ona biacara imwe andũ nĩ mahũraga reke ngwĩre kũhaiki kĩndũ for nothing ti biacara imwe mũhunjia ndwagĩrĩirwo nĩ kũgũra kĩndũ 250 ũkĩendie 750 nĩ ũru aca very true ĩyo nĩyo Biblia ĩrauga use the proper scale nĩguo ndĩrenda kwaria ũhoro wa mwanake warĩ wa gwitũ arĩ na mbucĩrĩ mũthurua mwanake ũyũ rĩ akagũra 504 pick up njerũ ĩkahũrwo itangi nĩguo ateimaga agoka na kũu gwitũ Nyandarũa agatonya kwa mũndũ nĩ matuĩragia mũthenya makang'ea ng'ombe ĩgathorwo nyama ciothe mũtwe na ngothi na mahĩndĩ magatigwo ha nĩguo ĩrĩkane nĩ kũrĩa ararĩirwo nĩ icio cio arĩ kũhe ngoro icio cio ararĩ igũrũ mũno rĩu gwitũ ũkaigua rwa nyambo nĩ ciaiywo ũtukũ ũmwe ũkaigua gũkũ magumu nĩ ciaiywo mwanake ũcio atũra aiyĩte aya nĩ tũramenya nũ mũtumia ũmwe etagwo nyina Ndirangũ twathomaga nake kwa ihindirĩ ndũrĩ ũrona mũtumia arĩmĩtie mabuti akagũra kamũgũta kuota mũtumia ũcio ahetwo wako na kũu gwitũ St. Mary akarimia akagũra kamũgũnda haha magumu-inĩ secondary hau ũgĩthiĩ Munyo kanuthu na mbeca cia kũrĩmia agacoka ciana ciake ikandĩkwo mawĩra ma mindi makerutanĩria makamũgũrĩra ng'ombe ya ngirĩndi I remember mama Ndirangũ na ria ng'ombe ĩno athiĩ kũrĩa arathiĩ kũrĩma tondũ rĩu ena kamũgũnda ga kuota no nginya arĩthiĩ kũrĩmia agoka na mahuti akuire ng'ombe ĩrĩkũ ng'ombe rĩ o rĩrĩ yakinya nĩ ikuhĩirie gũciara rĩ kinya ngarika ire ikaingia iyo nyũmba mũhunjia at your own risk do it akaingia wapi Rukiu kiri kiuno. Reke ndige kuga nwe. No group yo iyaga nyama utuku ng'ombe utuku ri. Makĩingĩra kũ?
maire ona makia muthuri ungi wari bucere ku gwito kambu ari ngumo muno kitume ari ithitie agakiohaga gwake gya guthinja hingo ya Christmas gigikuo itarahota guthie riu ri ni maingirie kwa nyina Ndirangu ni andu aya baroka guku mahoya muhunjia meroragire uguo ukamba kuria Ngai uyu agereire ku ndukae guthie kuigira guoko handu haume mwaki niguo ni ng'ombe ya nyina Ndirangu ni airwo muthenya umwe na yuma oriria mi nona kimori wareherwo wagurirwo kia wagitenderia kia giihu gitigitie ta mweri umwe giciare magiyuka gikiyu makitigire gitama kiu hau magithie nake ni tondu mutumia ucio ni twahoyaga nake ninge orire njira na ni ndenda kumenya uria Ngai aroga ndathia kwa nyina Ndirangu ngamwira ni turahoya nawe ni ng'ombe uria yairwo muhunjia mutumia ucio aririre mweri mugima o ndathie gwake ni twathia ngwataniro gwake no maitho majire ng'ombe ndure magia mabuti orire atigia hanini iciare ona ndinakorwo ndanyua iria mwanake ucio amekuire uguo ndio rokeirwo no niguo ni maire makia muthenya umwe wa mithenya ri nui mutumio aririre mweri mugima mani undu wa nyumba eno muthuri onake muthuri ucio no agwitu magumwetagwo Joramu ng'ombe na ni mwendia wa nyama ng'ombe yake ndume yarutirwo kiugo ndagiciririe no mundu aitura ritu tondu twacokire kumenya ndioi no akorwo ndari we no ndiraruta wira ucio tondu wiho ni twathia kwa nyina Ndirangu to twathia na muhunjia ungi munata wakwa thutha wa thiku cigana ona mahoya iu le twira tuthie ngwataniro kwa ng'ania mutumia ucio ni atwakaga muno ndarora hari arutitwo ni Ngai ni mutumia ucio ma o twathie gwake ma ariraga no ng'ombe iriku mwanake ucio agikire uguo tuti kuria marutire nyama na kurwa nyamboka ni kudioi ena 504 jeru ciari ni kwari kihinda gia KU niyo yari iguru KUU akigura akioya nyama ciake na gikoria mekaga ari bucere muthurua nona haria maguo ngomari muru kiambata karimaini kau harahaga mai ugithii kuhura kakona haria nigetha wambate thukuru ino ya wambatera ringujire udirari yanga dio kane oni uri uma hambira wathii kairia kauke mai mwena uyu he handu thia kuhura gakona nigetha wambate karima keho hagiaga acha hambira uma hambira wambata torathie na utana kinya riri o uma hambira haha hambira ri no na uma hambira wambatite no ahituka kimungu tiga guthira njire no njeru no ahituka kimungu urorete na nyanda na rimuru urorete na Naivasha Githe hatire mai mwena ututa ha ukikuruka na Ivasha ugithira na Ivasha maguo nigetha wambate Ngarariga ndiye kana njeru uma hahe mai ugithi kuhura kona hari uguo he kibati he handu hakorwo gashikona na niho president athire kuona kibati na ni hari handu mundu ikurukaga uguo gari mwena uyu no yumireri no tigaru hari rugongo haha mai manjiriirie tumire haha hakoragwo na mai maingi tumitaga ndiuria hetagwo maguo kiru ndu na harahaga mai kaba o hau mai mathiriire ugithii kuhura kona ri he ibati na he kamwambato kega muno na haria rugongo he cukuru mwena uyu haha kona ine ibati riri mwanake wakwa ri ena 504 ihurite nyama aumite rugongo harurukite nui ngari ni twarekagiriria yauma no hau onaga thi riu rari nguru toy kane o jeru kane o nguru agiuka gukinya haha ibati ni ri gakona nigetha oneka rui mai matu onaga ri akiciria overtake ngari yake agikuruka na wero ndoreti Scania ri ni ukimiwe Scania bataga kirima na namba 10 ndire cia thutha Ngai ni hingo Scania la 11 Eldoret Express ni hingo abatite kirima giki ni ari ni oima hambira ni oima kimungu kia hambira riu ikaweru gako uguo hakoragwo mai mwena uyu igithii kuhuraga kona ri uyu nake aune etitie overtaking ari gakona ini kibati-ini hatire ha kuhurira uri ari mwena wa hitukaga kimugirie ikire Eldoret ni ono macemanirie hau
ndenda gukwira atiriri twamuthikire nyama nyama 544 haria injini yari kari kamurigo gega iki no injini yamenyekire ekatu mamundu ni aruta maira maria araruta we muthenya wa muthenya na no ndo ria bani ngai ndarekaga ume guku huthi ni ma ona he mundu nderera gogu he mundu nderera gogu ni muthuri ucio atukanirio hau ngai twamuthikire pieces o nyama ici ekaga ati ngari 544 ihurite nyama alisongomana hapo tonyire rungu rwa Eldoret Express ikimukururia ta mita 50 ikiambata witigire ngai niguo na gukira gwaku riria wina waganu we uga ni kwaria nie ni ngwira andu na kanua ringi maundu mari ureka muthenya wa muthi niguo umenyake ureka ati whose risk niguo nona ni njiraga andu na gwitu ni kwaria he hingwe mwe baba athiana ikuru akagira mahuti ma ng'ombe niguo kundu arimite takana kuwa ngarengeneti na kuororo ngai hingwe mwe baba ni ukire na gakuru na ndienda kuga gakuru gaka kari no horo no riu ni hingo meciria makwa macokagia meciria na thutha agiuka na gakuru kanini guru tortoise tortoise okay kanini tu tutingikiuga ni kana to itikenena hagai agiuka na ko muciĩ kanyũmba kahingagĩrwo ngũkũ hau akiuga gaikio ho gatindage kanyamu kau kuma rĩrĩa karehirwo gatiumire karũmĩte kĩndũ twageragia gũkahema twĩkĩrĩte mesh wire gakahingĩrwo kanyũmba kaigana karaundi ĩno nona tũnyũmba tũu twakagĩra ngũkũ gagekĩrwo mesh wire na gũkũ mbere nĩgetha mũkaheaga gakuru kau gaikarire hau ta mĩeri 3 tũgeragia tũkaheaga irio na gatingĩrĩa ona gatingĩrũma baba acokire agĩkorwo akĩona ndiũrĩ kĩona nĩ kawa nage agigacoka agiaikia ngari agithie na ikuru agithie na kugote no hey do imwe to associate na hari imwe dangerous na ndungimenya kindu niki ni nguru yo ndio yari yake na ngiuria ciana citu ri twatwa tugeragia kumihe gya kuria hau ikarega ndigana kuruma onaki mieri iria ikarire gwitu abacokire akimea akigira nayo riu ni hingo nyitithanagia undu ku undu uyu ngiuria nguru ino yari yake tondu ona ni tinyamu yake rehithe yari yake nguru ino riu ni twike maundu umeke at your own risk na waganu tondu twinaguo muingi guku we ni urona andu guku muraturaga nao guku matengera mena maundu manene muno akini ahujia akini mabiashara manene riu muthi uyu ino ina tikunyarara muhujia niere nduranyona ndina miaka 60 muhujia ungigakora nemereirwo ndina miaka 8 gwakwa mucii itari nginya gya kuria nginya ndirahota guthie ni maguru ri utanoka kundeithia ri tamba urie ngai ni kindekire niguo urie ngai ni kindekire ni njira kuhurira thimu ni mundu umwe akinjira we ari muici na ni arigo ni uria gwika niguo matumirwo kundu ni mundu mathi makagire title ya mugunda ni toria tungihitania nawe matumwo title ri mathi mundu ucio ni mamukorire niguo no ni kuhitania mahitania ni ta tuhitania nawe na yo my brother ndenda gutunya title niguo getha ngutunye riu uria matumirwo andu metata andu atano matumwo ri ni mathire na maikora muthuri ucio no undu uria fani mundu uyu ri ni ahete kimwana kia muthuri ucio mbeca nigetha mathie kirabu aje twathie kumutunya title tutiamionire na andu aria twari nao ni matigire magutha muthuri ucio na ngari rwacoka kuigua ni akuire tondu haria mathire maga title ri ni mamukua riu njari ni muhunjia ri ni undu turaga undi anyona mundu ucio o muthenya nginya ringi ni ukora ngiuga mbu riu ri anjira ni ihoya arenda ungimuhoera ri kumuhunjia atire kaini angikorwo ngai niwe muheanirwo kuohanira kaini ani Abel ngai oririe Abel kaini ndireigua thakame ya muru wa nyukwa ikianirira hau tiri-ini
ituiro riria Kaini atwirirwo ni Ngai gutire mundu ungi reverse muhunjia ni ndona twina agreement ka twina misunderstanding nawe ndakunyita ndakuraga he mundu mwaro wa gwitu ni ndutaga testimony muthuri ucio ari muthure gwitu na ari munene muno hingo imwe makihitania na mutumia wake munini magiuka iruga na giuka ageni ingi muno mucii no muthenya ucio hwaini ri aici magiuka magitiga moraga muthuri ucio amurire magitiga mamuraga riu mekumuraga na njira atiriri aici ato ni moko tuku ri ni moko tuku maruta bunjo muthuri akera mutumia athaithage muthuri ahingure nake muthuri akarega riu andu aria mundu uri wari wa mbere kuhingura ri muthuri wa muthecire na itimo haha ni undu wikaine riu ri amamuyanira makiumirire bara nake agikua magimutiga rucini guoko ri mundu ucio ari na murimu wa kaswende aibite mwiri wothe waihire irondo uyu ucio thecirwo nona ari na murimu wa mwiri wake ukaimba waihire ironda riu haha makimukua ri haria manogeire ni kumukua mamukuanire mamurekia atigirwo atari nguo mwiri wiha na no thecirwo niguo wira ucio warutitwo ni mutumia mutumia ucio ari omwe ndimukoraga Petro-ini ngathie nyumite thutha wake kama nyina akadia imwe akamaka uturaga ta thia murata wakwa ugagukaga nduri hingo ugakorwo thayo ugacoka ugaciara ciana na nie ni ngugo muhunjia ungikorwo ni wamenya na mawi mwaganu tiga guciara tondu wekire ugutigira ciana ndui no igutiga generation ina kirumi ni maundu maria tureka atia niguo riu nie dio ria tugwika muhunjia na ndirakwira na perspective ya andu aria ndirahoera ndirakwira na perspective ya experience ya maundu ria twinamo gwitu he mundu ari magana itinga anyuaga bangi ero itinga iguru ni akuire ciana ciake ciothe cioire kamutindo kariku gabangi cinyuaga bangi kirima cie mugunda ire matinga iguru riu marakua na ni ithe wanjirie mitugo iriku riu ni ukoragia horo wa nguru ri ni kuga ukua he nyamu ungi associate nacio kana he handu itananyita ni ri ndikwenda kuruta wira ucio wa nguru iyo yarehetwo ni baba no kuringana haria standard iria riu baba ari hingo yo ri na mathina maria tugucoka tuone thina uyu ri ngona tondu wa nguru uria tora associate na ki na muturire uriku tondu riu ri ndingiuga nguru ni aruteirwo igongona no tuge ni gakurwo ni na kubara agikoya akiona geka mukegoke na komuci but all the other things nguru na no uri andu maragio horo hayo riu ri ndaro maundu maria twina mo ri ngagiciria nguru ino ri ona no ukorwo yakire na kariki karugano nako tutoi tondu mahinda maria baba njiririe kuona mathina ri shosho ikaraga gwitu shosho ni erire baba muze the king'ori tiga gukomborithia muthungu mugunda eherie ciana ciaku mugunda mami shosho ikaraga gwitu iri mami wao ni makararanirie muno magikararania baba akiaga kuigua gatagati ga gwa shosho na gwitu kana reke njuge mugunda haria shosho ikara nyumba ire ikaraga ri mbere yake ni hari mugumo na niho twageragia mburi na ni hari njira tumaga nayo gwitu tugoka tuthiite riria baba manjirie gukarania na mami wao iguru rigie mugunda ndakamune muthungu ri muthenya umwe ni kwagire ruheni okay rwaturire mugumo kwibura kana kwibura rwaturire mugumo uria na waturirwo tuku rwaturire mugumo uria kuma iguru na gatagati uguo mugumo mo kigwogo uyu ungi ugitigwo rugamite no niguo turi riu mugumo watukire maita meri uyu ukigwa uyu ugitigwo rugamite shushu ni ikaraga guku gwitu riu atuika ni ekwehera ri no acokire kwao Nyeri na ni arega muno ni auga ndenda gucoka gathuthi but ilimbidi akarudi kule agithie gukwira ku mugumo watukire maita meri tuhichi riu ni hotaga kuririte maisha maitu uria tuhuana
na mugumo riko ucio na ndiunaga mugumo ina ngai no tondu ni twitikitie mugumo ni uri gitio kia mwanya thiini wa maandiko no ni tutige kuuririte ati ni ho ngai ari no atukire maita maigana mugumo niguo muti uri ungitura miaka 800 utari weka undu miti no ingi ni ikuraga ukona no akura wi wiki ukanjiria kune koguo ni uguire ni turore maundu maria tureka atia tureka tondu muhunjia he maundu ungika ukageragia kuhoerwo ni ahunjia othe mageka atia makarega moso tari twina matereba meka yore njui aratakwa mundu ucio augire maguru ma ngari ma mwene mbere ni make ma thutha ni mo ma mwene ria tu mundu ucio agacoka akanyitwo ni thina ngai ukamurora gogo karibu ngimuhoera ihoya ririko nio mainuka agicagia agathie gukua ehorereire atari undu na he biashara mundu wa ngai utagirwo ni kuruta he muthuri we hoi rucio no akiri na muthuri ucio ni atunyaga andu adirikania ni atunyite my own brother yakwa ni ari na ruo rukiru muthuri ucio no we nginya umuthi ndamenyeka kuria athire gukua roi jaro rita ria mwisho onirwo taoni akiurura ta mundu muguruku kuma hau ndari onekari makuaga matwarwo mocarĩ makaga document ndaguthirwo rimwe nĩ ngari ndĩna nduthi rĩu rĩ ndaguthwo nĩ ngari rĩ ngĩrutwo karema hiti gaka aija karema hiti nĩ rutĩtwo gaka gaka nĩ ngũthĩtwo nĩ ngari kana hĩndĩ ya guthwo na nduthi na harĩa ũgĩthiĩ gakuma gaka njoke ndwarwo Kenyatta gagacoka gakagucĩrĩrio nyama ũguo gagatumwo he kĩrema rĩu ndathiĩ tondũ ndarĩ na kambuni ĩmwe ya insurance na ndakĩgatĩte ka insurance rĩ nĩ ndageririe gũkinyĩra ndĩhwo na ngĩkĩthiĩ ngĩtũra thiĩte wakiri ũrĩa ndahe mbeca akanjĩra rehe 10,000 ngũkinyĩre ũhoro rehe 10,000 ngũkinyĩre ũhoro rĩu rĩ ngĩona nĩ maremirwo mũno ngĩciria thiĩ wakiri ũmwe warĩ Limuru wakiri ũcio ndathiĩ gwake akĩnjĩra rĩu rĩ ndĩrenda wambe ũnjarĩrie ta 30,000 just a token niguo amĩtaga rĩu ngĩamba ngĩheo ngĩcaria 10,000 nĩenda nginyĩre cira ũyũ ngĩcaria 10,000 ngĩamba ngĩmũtwarĩra ngĩmũnengere ingĩ ngĩikaranga ngĩmũtwarĩra 10,000 rĩu rĩ rĩmwe athire akĩnyandĩkithia mbarũa metha-inĩ akĩnjĩra this is just a token nĩ gift weciria kũhe wakiri o ũguo na nĩ mangĩmũnengere 10,000 no nĩ ekũnyandĩkithia marũa just a token ndagĩkire ũguo ndathiũrũka mawakiri mothe marĩ famu ĩrĩa ndaicuĩte nayo rĩ wakiri wao akĩnjĩta akĩnjĩra thiĩ wandĩke document kwĩ mawakiri macio mothe ũmeherie ũke tũikare nawe dialogue tũiguane na ngĩgĩka guo nĩ munda rĩu wakiri ũrĩa rĩ nowe wa insurance ĩrĩkũ na nĩ ĩmwe ya famu iria njega thĩinĩ wa Kenya tũgĩikara nake ngathi ya wabici yake ndarĩ rĩu nĩ makĩnjĩra nĩ mekũndĩha mbeca no rĩu rĩ makĩamba tũgĩikara thĩ nake wabici ihinda inene mũno akĩnjũra ũreciria tũngĩtua gũkũrĩha mbeca no guo wonete accident na thĩna ũcio warĩ naguo rĩ tũrona ta tũngĩkũhe mbeca cigana reke ngwĩre mũhunjia no ũgũthwo nĩ ngari na ndunĩke kũgũrũ ũgeciria atĩ nĩ 300 ũkarĩhwo niĩ ndagĩkinyagĩra njũĩ-inĩ ta 300 rĩu rĩ tũgĩikara nake thĩ tũkĩaria akĩnjũria we rĩ ĩmu yaku rĩ ũgĩkinyĩra ũhoro ũyũ rĩ urona to ngĩrĩhwo mbeca ta cigana niĩ ndonete ũtonga ngĩmwĩra niĩ ndĩrona ta ingĩheo 300 wakiri angĩkĩruta ciake ci 250 rĩ at least ingĩtigwo na 250 nowe nĩ wakiri na nĩ wariga nĩ famu ĩno nĩwe mũnene nĩ twaria nake hau tũgĩikara mũthuri ũcio rĩrĩa andorire rĩ akĩnjĩra thiĩ ũgoka thĩna aheire appointment cia maita merĩ matatũ rĩu mũthenya wa kũmenyithia itua rĩao rĩ anjĩra to ndamwĩra ũhoro wa 300 rĩ akĩnjĩra thiĩ ũgoka mũthenya mũnana nĩ ekũhũra thimũ tũgathiĩ tũgaikara thĩ nake no hingo ciothe tũkĩaria nake no tũrandĩka tũgĩkĩra signature mũthenya wa mũico akĩnjĩta agĩthiĩ ndathiĩ agĩũka na kĩbuku kĩnene volume agĩkĩigĩrĩra metha igũrũ akĩnjĩra Mr. Ndung'u Martin ndĩrenda tũikare nawe haha kaũndũ ndĩrenda tũrore akĩanjia kũhumbũria atĩrĩrĩ mũhunjia rĩu akanyonia akanjĩra nona ũngĩgũthwo guoko gũkũ kunĩke gũkũ sheria gũkũ yugĩte wagĩrĩirwo kũrĩhwo between this and this nĩ ibuku rite nona ũngĩgũthwo guoko gũkũ na ina ciana igĩrĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrĩa na nĩ kũraunĩkire
sheria ya Kenya ungikorwo ina ciana tutaraga riu gatari ciana iria ina cio ni ndathomithio ni mundu ucio kuma thaa 2 na 3 nginya 4 thaa 7 cia muthenya turio haha kinduta riu akinjira riu eri wa guthitwo karutwo kahindi gaka nduri hindi wonekire ona rimwe aikinyonia mbeca iria njagirire ni kurihwo ndari nona guku akane Bruce ici na kundu guku ndumitwo ndiri handu ndonekire ihindi twaikara thi nake twaria riu ajire at the end mbeca iria twagirwo kuhe ngiri 66 cicoke irutwo ses Celto says dairu ngiri 42 na ndirehire ngiri 30 tiga ngiri 30 acia nari to mbeca cigana bakiri oya ciria nari to mbeca cigana ni makiri riu ari horo wa akiri ucio iri muru mahandu haya ndiukitio ni urimo wakwa andi ile ngiri 70 yo nake anjiririe kuimba thi uguo kuira akira riri ringi ngithie kumucaria wabici menye uria kuri ngiro akwirira na kuu tutue niki kiramurire ndigu ri mundu he mundu mwe wi haria ukiingira kinjabie ari wa murata wa baba na ndikumugweta andu aya ari mari eri no gwari munene muno wari civil servant wari munene wa kiama kia aruti a wira Kenya Mugikuyu andu aya mari eri miaka yo ina hau thutha ri magacaria micinga igana ena makanengere grupu eno iri na grupu eno ngiri mundu cio no ahau mbeca cia kiyo mageka ate magatwarirwo mciyo mageka ate higo mo grupu iri kimuyira mbia ya muyira mbia ari agitwarirwo akirega kumaheto ciare nyingi mahiuka rita ria fere matikuneyo rita ria gatatu muthuri ucio mweno wa ragia no uri ungihe mundu ira kuria umite tuke story kijira rita ria mwisho twathire ndi mamuhete warning akiraga kumana menda ngiri magana maya meri mathire muthenya wa mwisho makimwira o muciko wagurire noguo tugukugera ngero naguo matigire mamura itura riu ritire ria thira uci nginya umuthi andu ngitunyo na ihenya niguo mahetanitio nake andu aria moi ni moi niguo Rasta Kayore niko Kayore Rasta ndakorire thuri yari ndungu yari Rasta kana uhadisam he handu twitaga eri Shaddai aturaga ikarire hau kahiga-ini ino nie toe system ya Kayore rucine tuokera twakora ngari rathaka music mirango yothe ndirisha ihingure aici moka magacitigoga magacitigoga riu Rasta uyu ningi ukakayora ndamukorio ikaro kahiga-ini kariko na nwe ni mundu uria fani ungiagire school fees umwire nduri ni aguteithagia ona ungiamukorio umwire nduri mbeca cia kuria aikagia uguo kwa muko agakune ni twamui ni tutio ni mundu Rasta mwaganu muthenya umwe yuka Kayore gutiari gwake uguo muno ugituika itura ria macimba he mundu hingiriirio nyumba na ni aregire kuma ta thaa 2 cia rucini mundu ucio oragirwo ta thaa 6 riu othe andu Kayore mundu othe tucoka uthie gukora ngai ni muthuri atoha nginya mbeca cia kuria haha agite na muthuri ucio ari so calm muthuri mwega Rasta ucio igwa agitwa Rasta muthuri mweru hadisam wale marasta acoka karekereria ndenu nyona athica ndithi muririkanaga muno tondu muge ungiathire muthuri ucio hau aikaraga ri hetagio maguta hetagwo eri Shaddai aikaraga hau riu makahiga-ini ahe kahiga gathondeketwo haha maguta moka gwikirirwo ri ndi hatiri ndu hagithondekagwa ta kahiga kamwaigira generator haha riu haria maguta mekagirirwo ri oka atindaga hau aikarite muthenya ona tari story riu we wa mumenya ona ungiuka hau ukigura maguta umwire nduri na mbeca cia kuria nari mundu so friendly ni riria agukuhe ona ni hingeirwo nyumba ni na ndirigite kuriha agukuhe na ni maamura ni riria oragirwo twathie kuona no turerorera riu Rasta yo ginyo mo the spirit yo turaga Rasta ni ritura ria ritigire Kayore na ni hoda ikaraga niguo riu mugika maundu munjia ri niguo meke wakora mundu na guku aturukanitio ni ngai atari nguo barabara ri na ni gwariria atumia na tondu nio mena thina munene tondu nio maciaraga mundurume no aciare mwana acoke athie meru ariganirwo
we mutumia ora we kama maundu ukimenya maundu macio reka ri ciana ciaku no igeka atia niguo urakora mundu akwirite ni ndari na stress ndirekirwo na ndirari bara ni ndwarire ni ngurukire njikire ndatoro thibitari ni ngania toigua tha twasuthi ma ungihingurwo ni ngai ngoro ya mundu ucio uri akoragwo ahuana ri unaweza ogopa utoroke bali niguo na ndirakinyire handu ha kuhinga wabici andu acio ndiraamatige gukama moke ndiratiga ndame tuhoere thimu-ini niguo tondu mundu aroka akina ena maundu make agukora wabici uguo akora he mundu anjire mana niguo wi muthaka na ni okire ndimuhoere muhunjia gwika atia na tondu ngai ni acenjia tumitaga lifespan lifespan or lifespan mundu wa miaka 60 ri we na kukwanyu gicagiri mundu wa miaka 50 mwarimu agithie rita akoragwo huana atia he muhuriku no ngai ni aragarura riu ugakora andu a miaka 60 atumia miaka 55 ni hingo maanjiria gucaria nake ni ndiwe riu ngai ni aragarura ugakora andu acio a miaka 60 muronaga ni gukua marakua ri riu maracoka yangi no uguo ni kuga atia ngai ni agutuhe haha grace ukorage andu Kenya marakua na miaka igana nona marakua na miaka igana ta ndagitari ucio ndakuhea ndawa cia hambo ri niwe na miaka kindu igana ria 20 no ngimuona ohagira mubuto haha wicinekera t-shirt na njuire ya hoiti riu ngai ni aragarurira riri thiini wa Kenya tumitaga etagwo lifespan ndio ndio wega riu ri ugakora mundu wa miaka 60 ri ti uri akurari miaka irari hora kwa mundu wa miaka 50 akorogocokanite nginya magego ndari niguo riu atumia mutumia akwa ni ndina miaka 60 oamuro anduretikia riu maacoka ngai ni athondeka miri ya andu Kenya mundu ungironie miaka 60 ona ni gukua arakua ri ni marongererwo ugakoraga mundu ucio ni araheo hinya ni ngai nginya he mundu ajuri we na miaka 60 wa ni kai ngai acenjetie na ni mutumia riu ngumwira ati anjiriria kurehe topic iyo ne guka mahoya ni mukurema no ni riu nginya ndona no office ni nguhinga ni nguhinga tondu riri ma aria maroka ri no magerio maroka gwika atia kurehe evangelist kai gigikorwo wa muthuri umwe na mundu ule wakwira uguo kire mahoya ndaragwitigira ugumwika atia ucio riu ni ukuigata makiuka atatu gwika atia no ri na ni ngwenda kwira andu uguo ri ni wega mundu akamenyaga no arajoku nake batiwe they don't know na no ukore muna ni ungenagia tondu heri mwenya gukompeaga na baba my dad was very friendly they don't know na taru he mwanake wiho wa kanitha mwanake ucio ni ajukire na baba in a very friendly way no ndaramenya atiriri niki arathaka nake mundu urathaka nake ri no umuthutha ni iboko riu ndoke baba tondu ndakumuria ri na ni baba aruga mamwira atiriri na mienjerere yo mucokete kwenjerera nderu guku akokoraga mundu enjereire agacoka gathia kahaka guku ndikumienda baba ri gatutere tutu twakwa tutiari na kibira we muthera ngia tutu twaku ri kwenjerera wenjereraga iki rona kaundu kautu karehire bara uguo ri uguo ri rire mundu rathi kugora ndungata ya ngai ndegire no mwaki waku ndikwakia uguo rona agitheka haha na ni mundu anone manjira uguo pastor na niguo mukenini ki umuthi utaratheka kamwira gatiga gukanjire ore na gukira niguo tondu ni ndikwenda gukugwatia thina niguunjia Elijah ni Elisha erirwo Musa upara ni Elisha ni ihe niguo acirorire uguo akiuga thiini wa ritwa ria Jehova inyuĩ nĩ ndamũruma niguo kwaumire mbĩa nduba ya mũtumia niguo yoragire ihĩ cigana ngai ndarĩ na tha nacio ndiriga kũgũthwo nĩ kĩhĩ ngĩka ũguo thiaga ũtukũ ũrĩa mũndũ ũguo arekererie mwĩrĩ ũhũthahũthe ngakora kĩhĩ gĩgĩthaka handũ gĩkangũtha ũguo na kĩande tamenya nĩ kũrĩra ndarĩrire kĩhĩ kĩa mĩaka ta 13 cigĩthaka na iria ingĩ niguo gikiuma na kugindorete maitho turi utheri-ini gikingutha uguo na kiande nie mandarĩrire hau ngimeta ngitana niguo ku nyumba icio ku kuria mwana uyu umite he kioski hau ngimera ni ngwenda muthaithire mwana uyu tondu angutha uguo na kiande nginya tu tungi ni turouga ametokea tu akamugonga tu na madharau uguo ki
ndarĩrire ngĩra Ngai mwana ũcio ma ndũkamwĩke ũru nĩ ũndũ wakwa reke angĩkona thĩna akaona nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ no ti niĩ nũĩ ndetire ndathire nginya kioski-inĩ hau gũthaithana nyina njĩtĩrwo na ndetirwo ngĩmwĩra ile kitu nimefanyiwa na huyu mtoto haki sitaki imfuate mtu anajijua na ngĩmera mũndũ arogotaga kĩthĩ na bara niĩ mũhunjia akohe kĩndũ nyendete kũmenyerera nĩ rĩu ũguo rĩu ũrauga ningĩ ona mũndũ nĩ oka raini njũru hokire kairĩtu rĩmwe wa wabici kairĩtu kau kaneo ngari nĩ ithe nĩ nyina gacoka gatunywo nyina akanengere ngĩthũku karenda ningĩ athondeke ndĩraruta wĩra ũcio tondũ keho kairĩtu kau gagĩũka gwakwa gaikara hau gĩtĩ-inĩ gakĩanjia kũrĩra niĩ ndirĩ ndona mwana ĩna thĩna ũcio ngoro gakĩrĩra nĩ ũrarĩra mwana waku nĩ mũirĩtu ũcio arĩrire akĩrĩra ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma mwana ũyũ arĩre ndikarĩte mwena ũrĩa gĩtĩ-inĩ rĩ niĩ ndikuhagĩrĩria atumia ndiendete itherũ atumia tondũ ndĩrenda gũkwĩra kũhutia mũtumia ũguo ũkoragwo arĩ ũgwati nginya harĩ niĩ mũirĩtu ũcio arĩrire njikarĩte ha gakĩrĩra ngĩũria Ngai nĩkĩ mũirĩtu ũyũ arĩrire na ndĩramũhoya na maithori matirathira nderirwo nĩ roho wa Ngai tokĩra na igũrũ mũhĩmbĩrie gĩkera kam ndakarũgamirie hau ndirutaga wĩra ũyũ no ndorire Ngai kĩrĩa gĩatũma wanjie nderirwo maita matatũ ũkĩra ũhĩmbĩrie mwana ũcio ndokĩrire na igũrũ gĩkera kam gĩkanyita moko merĩ gĩkahĩmbĩria gagĩkira na gagĩikara thĩ harĩa mũirĩtu ũcio nĩ acokire agĩũka gwakwa wabici rĩngĩ o gũcera nĩ ahunjia nĩ moĩkaine na kũhĩmbĩria atumia na nĩ rita rĩa kerĩ agĩũka aroka kwenda kũmenya kana no ndĩmũhĩmbĩrie rĩa kerĩ okire kũgeria kana ũguo ndamũhĩmbĩirie kana no ndĩmũhĩmbĩrie rĩngĩ no niĩ nderirwo nĩ roho wa Ngai nderirwo na thauti ũkĩra ũhĩmbĩrie mwana ũrĩkũ nĩ mũirĩtu nĩ wa kĩndũ mĩaka 27 hau arorete 30 ndamũnyitire moko ngĩmũgucia harĩa ndĩ ngĩmũhĩmbĩria ngĩigua kĩndũ kĩauma thĩinĩ wakwa gĩgĩtonya thĩinĩ wake ngĩmwĩra ikara thĩ maithori macio magĩthira na njĩra ciake ciothe kũrĩa ciathiĩte na thĩna ikĩhingana ndĩrenda gũkuonia kĩndũ haha na ikĩhingũka na nĩ abutĩtwo wĩra na akerwo ndakandĩkwo rĩngĩ ndĩrenda ũrore message ĩno nona ĩna mbia cigana na ndũkagwete rĩtwa mũtumia ũcio mũirĩtu ũcio andũmagĩra mbeca icio mũico wa mweri nona andũmagĩra mbeca irĩkũ o icio mũico wa ũmwe wa andũ arĩa ndanona sincere no oka rita rĩa kerĩ tondũ nĩ okire gwakwa wabici okaga kuona kana no ndĩmũhĩmbĩrie nĩgetha arute wĩra auge mũndũ ũcio rĩ ti straight na niĩ ũguo nderitwo nĩ Ngai ndirĩ ndageria rĩngĩ ona ndirĩ ndageria kũmũkuhĩrĩria rĩu nĩ ũndũ ũrĩa bani andũ arĩa marutaga wĩra nao matũmaga kũrĩ niĩ amera wakorwo nĩ mũrenda mũhunjia wa marĩ thiĩ kwĩ evangelist nĩ ekũmũteithia no no aigua ndamũhĩmbĩria rĩa mbere nĩ amakire no nĩ aiguire change agĩciria oke rĩa kerĩ na rĩa gatatũ one kana nĩ ngũcokera ũndũ ũrĩkũ ũcio metagwo atumia no nĩ mũũgĩ arenda one kana nĩ ngũcokera ũndũ ũrĩkũ na Ngai ndaigana gwĩtĩkĩra njokere no nĩ kwarĩrio ndarĩirio rĩu ngwenda kuuga atĩrĩ mũhunjia andũ marandora mũndũ akanja mũhunjia niĩ ndĩrenda ndigĩrĩre ndakuona ndĩrenda nguone tu nĩ ũkoragwo wĩ mũkenu mũno ndĩrenda gũgũkuhĩrĩria rĩu mũhanjĩri mana nĩguo wĩ handica muma no no ũrĩa wĩ mũthaka maranjĩra ũguo nginya thimũ-inĩ mũndũ oka akanjĩra oke arenda kũnyona wabici ngahinga rĩu nĩ ndĩronire ta ngũhinga wabici ĩyo ndikwenda thĩna tũgĩtombe tũrĩkie kũmaruta tondũ ta rĩu rĩ ndingĩenda mũngũithĩrie mũhunjia no Ngai ndangĩtĩkĩra no ũmũthĩ nĩtwarutana maũndũ reke ngwĩre mũno rĩu rĩ ũcio ũrenda gũka rĩ Biblia yugaga handũ mũndũ ũkoragwo arutĩtwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũtukũ ũcio mũru nĩguo ũcio ũrenda gũka kũgĩra mwaki rĩ nĩ oke ũcio ũrenda kũgĩra nĩ oke ndoke nĩguo nĩ mũrengũrũkia mũkono ta thenya you just come maũndũ kĩũndũ kĩrĩa gũcemania nakĩo ndimoke nĩguo nĩmoke ũguo mekĩte atĩa ndiũĩ kana mũhunjia nĩ ũrĩ wakira ũguo mũthenya ũmwe wokĩra rũcinĩ
ukaigua nduri na thayo na gugatuka ta uri ni uri woria Ngai niki kirakugia ndire ndamuria ni uri wokira rucini rumwe ukaigua nduri na thayo ndano kana ukaigua you are not in the mood at all Ngai angirakara ni undu fulani thino andu aria mari thiini wake maikarite wega matikoragwo na thayo nginya kurituka nginya arikena Ngai angirakara Ngai ni athia ogwa karakario ni undu thino riu no gukorwo kama ayo kaundu kau kaundu kau ni wati ndareke ngwire ni he mikawa no tuthiaga ogwo kunywa cai na ni gwenda coke kurora ukona muthuri ni oka na kamwana kanini makanywa cai gakagurirwo gakekwa atia kamwana urona maikarite nako hau tatwiria wega unjire mwanake ucio akoragwo ariki ni kahiki gake waganu ria riu ina Nairobi riu na tu atumia na arume no arume na arume no cio niguo atumire Ngai acine Sodomu niguo Ngai angirakara mundu wothe wikarite wega thiini wa Kristo ndakoragwo na thayo ukira rucini kana ukaigua no arakara utuku nginya ukorwo ni toro ukageria guikara thi ukageria gwika atia gutiri undu uraka side line riu ni uragia Ngai ni ndiraigua itari comfortable niki kiuru ndire mukenu ni undu wa nduriku ucio riu Ngai arakara umumenye nae no nginya hisi undu uriku ucio acio marenda uhoro wa kugwa muhunjia ri au eheria tigana you are beyond that acio mema reke njuge undu uyu ndiu no ugire undu ucio ni Bill Graham Bill Graham ugire tuli beyond ko backslide yes we can't yes we can't tuli oko iguru you can't ona ndungi ndo tagioka mesi we can't there is nothing you can do niguo no there isn't niguo ni ono ngigutha na ngari ngue ni ndingikana Kristo na ndingi backslide tiga riu ugo muraria ni ndiu ni kingiheo niguo riu ri uhoro wa Bill Graham no waririe undu ucio augire we are beyond na mundu ngiwirega kugwa etagwo riri muna what magwire na ndege mena mutumia yake magikua mari eri mona something mundu we wari mu Afrika mwaria muno lecturer wa ni arutanaga auragia kugwa ni tuli beyond ku backslide riu uhoro wa ku backslide thiini witu guti na timwete yo muhujia ni timwete adirete ando no ngade na pride tuita Kristo ri I think we are supposed to be like that ore utangeciria no he meciria mataru ri do taru ni kana mundu othe wi haha ri utari boraga ni ri meciria makuraga na matingiuka thiini wa meciria maku ndike ngwire higwe mandararagira phonography ri ngambata town ngahica ngoroba icio wonaga nene na ni nditigagira nyumba iria ciakagwo ngoroba itari cuma ndiku ukaigua no uruge kuma haha ni ngoma ya kuiya maiyo ungiruga haha ri no ukue nake ukauga ni de beyond kuyuraga kugurenda bas I'm beyond that ugo ni guguciria as a Christian we are supposed to be like that I beyond nile maundu mo we na ndungeciria ugo no way there is no way no nawe gukinya kirathi gikio muhunjia diraithi aya ndio maja ni tenda kuigua thauti ya Ngai ni ndio mwitu wenda kuigua thauti ya Ngai wina muthuri ucio wina ke nyumba no waku aca riu wenda kuigua riko ndungigua ona hari wahurira tha ici ngioka kuingira haha pastor ndenda kuigua thauti ya Ngai nini ndenda uhoere njigue kiheo kiu na ni marahurira nginya ngiakorwo atumia mena miaka 60 ndenda kuigua thauti ya Ngai ndiamuria wikite mariko na mariko na mariko ni gukinya haha muhunjia haha nginyete he muthuri wanjirire atiriri na no muthee wakwa ni njira tu maundu tuingi ungiingira thiini wa swimming pool ri ni hari haha hakoragwo nona haha hatari hariku na hangi hariku na ni ho riri andu aria matoe gutubira maikaraga guthagia uguo na mai na ni kuri wikiraga hari deep end no anyita mundu ucio ndakinyangite thi mai ni mama mukuwite riu gukinya hau ri ni ukuo ni roho uguo mundu ria kuita cheso ati we ni roho ra go control ati unjire ati mutumia ne guka ngoithie riu ri kindu kiria gituma ndirigiririe ri niguo mutumia no ume wabici ugitembu by the way oge no amwecendio no ume wabici ekite atia niguo andu mangikanyita raini ni kiugwika ni thoni ukuigirirwo nake undu uria ukumuma thutha ni ndiu no mundu ni atige guka na ni ngwenda kwira mundu niguo
we inyuĩ mũroka kũrĩ niĩ tondũ nĩ mũrona ndĩ handsome kana nĩ mũrona ta ndĩ mwega mũno ta mũngĩthaka na niĩ no nyende morie kairĩtu karĩa gokĩte wabici mũndũ ũrĩa ũkwenda kũmenya nĩ karĩ kwahũrĩre thimũ ũria Simon nĩ mũtarĩrie ndĩmwĩre nĩ karĩkũ na mũhe namba na muonie nĩ sawa gatirĩ kũndũ kenyitagĩrĩra kendaga kũhika na nĩguo gegathaka no gatingĩhika kuna na nerirwo nĩguo athire kwa prophetess ũrĩa mũnene Kenya akĩrwo ekĩrwo atigire weka mũhunjia ndũkagĩa thayũ nĩguo na nĩ itherũ na ndarĩ aũgĩa ndakũgĩa nĩguo orakiuma kũ na ndakaũgĩa very true ya atonya kaburi tondũ arĩ na roho mũtheru agĩtunywo akĩanjia waganu ekaga agĩthioma na wakorwo nĩ ũrĩa watunywo roho mũtheru nĩ tiga gũtinda ũgĩũka kũnjĩra ngũhoere mũndũ ũtunyĩtwo roho mũtheru mũhunjia nĩ agane biũ gwaku kwega nĩ kũ tondũ ma ndũkoherwo tatiwe rĩu niĩ backslide rĩu nĩ ihoya rĩkũ ngĩhoya ũcio no kĩrĩ na thithi au nĩ rĩrĩkũ gũtirĩ ti mwĩtĩo no niĩ haha nginyĩtio mũhunjia nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũrĩ thĩ ĩno itekĩte atĩa nĩguo ũguo rĩ we ũgĩũka raini yakwa ecirie we nĩ woroka kũ enjoy rĩ ũkũ enjoy ume harĩ niĩ na kĩrumi na nĩ nguo tondũ ndĩrona nĩ mũrendia mĩgũnda mũno Ngai anenehie na akũrie wĩra ũcio wanyu wa mĩgũnda amen na inyuĩ mũtuĩke trusted nĩguo nĩ tiaragia ũhoro wa mĩgũnda tondũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mekaga atĩa nĩguo na mũthĩ nĩ ndoka njĩkĩrĩte thuti njirũ na ndiendete nĩguo baba witũ akua rĩ nĩ amenete mũno twathiĩ kũmũthika rĩ ndekĩrire jeans ya ya navy blue black darkish navy blue na ndĩrenda kuga baba akua tondũ nĩ athũire mũno akwĩrĩire Karaũ twamũgĩra tondũ tũire ngari ya maiti Nyĩrĩ tũgĩthiĩ nayo Karaũ na tũkĩra mũndũ ũcio tondũ tũrenda gũgathikana rũcinĩ handũ ha gũkoma tũthiĩ Karaũ rĩ na andũ ma embrace kamũtugo kau handũ ha gũgathikana rũcinĩ tũtinde tũkĩruta wĩra mũnene rĩ tũire ngari ya mocarĩ tuoya ngari ya mocarĩ rĩ tukĩmũruta hwainĩ ta thaa ĩmwe thinacara mathaa macio nĩguo agĩkĩrwo ngari-inĩ tũgĩthiĩ nake mũciĩ twathiĩ nake mũciĩ rĩ akĩigwo handũ kĩruru-inĩ tũgĩthiĩ tũtiraroka kũmũthika nĩguo handũ ha kunĩka kũu andũ matindaga magĩthiĩ mocarĩ anga mathire gwĩka rĩ twamũiga hau kĩruru-inĩ rĩ rĩu andũ othe maumire kũrĩa maumĩte magĩũka mocarĩ mũciĩ handũ ha wĩra ũcio wa gũkaroka mocarĩ rũcinĩ na niĩ no nyendeka andũ ma embrace kaũndũ kau tondũ mwĩrĩ ndũĩ gũkua no akua rĩu ũraigua andũ marenda gũthika mũndũ na ikuru maramũruta gũkũ mocarĩ ĩno mũtimũrute hwainĩ athiĩ arare kũu mũrathiĩ kũmũthika andũ maroke kuo mamuone nĩ twathika baba rĩ niĩ nguo njirũ huana ndiarutire ndaikarire na nguo icio mĩaka 9 kuomboreca baba ũcio wathũire na akuire hingo twaiguana niĩ ndathiaga nduka-inĩ ndarora nguo ngona njirũ no njega nĩ ndarĩ thuti ta 15 na shati cia black ndaciĩkĩra nginya rĩu rĩrĩ Ngai anjĩrĩria kũhũthĩra ona ngĩthiĩ kwa Makindi ndekĩra nguo njirũ kaingĩ rĩu rĩrĩ andũ magĩrĩria kũnjĩra na mũhunjia wanga nĩ atuĩkĩte mũhoi ngoma nĩ nguo njirũ nĩho ndarutĩire rĩu tũgĩkua baba kuma mocarĩ kũmũtwara Nyĩrĩ na ngari ĩyo mũthenya tondũ tũmire kũrĩa ngatha tũmũtie kĩndũ thaa 10 hau we nĩ twamũru mathaa marĩa twamũrutire niĩ twĩ njĩra njikarĩte ngari-inĩ ndarĩrie kuma oro Karaũ nginya Nyĩrĩ nĩ ndoragio nĩ ciana citũ ndũmũra nĩguo baba agũthũire rĩu ũrarĩrio nĩ kĩndũ ti kĩorimũ roho ũcio twaiguana na baba ndaninire 9 years tarĩ ndaruta nguo cia black and I think today thutha wa kuma rĩrĩa ndacirutire ũmũthĩ nĩrĩo ndekĩra nguo complete black no menye ũngĩkĩra ta ya red nĩ harĩ spirit yo attractaga tarĩ ũguo huana ingĩkĩra nguo ya ta ya red he spirit ya shaitani yũkaga kũdemand mwĩkĩrĩre ũcio a demon ũguo huana ingĩkĩra ta ya red wĩkĩrĩte black ũcoke wĩkĩre ta ya red harĩ demon ĩgũgũka gũgũcogotha nĩ mwĩhumbĩre ũcio for real yes in the spirit ndũhoe mandũ nĩ mahoe mone no nĩ ũndũ funny ndiugo niĩ combination yo na for me ndingĩkĩra ũguo njĩkĩrĩte atĩ black and red arafu ucoke ũmenye
Mũngĩthiĩ mũcemanio wa president ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra shati ya nguo cia njirũ ĩkĩra ya red. Ucio nĩ mũcemanio wa president. No tondũ gwitũ ndũgĩtĩagwo rĩ, nĩ gũkora andũ mataramenya me gatagatĩ-inĩ kau. Ndamboricire baba mĩaka 9 na atigĩte nĩ anumĩte akanjĩra ndikana gũciare, ndũkananjiare. We wakorwo nĩ ũrĩ warumwo nĩ mũciari waku ũkerwo ndũkaneke ũndũ, mũcoke mũiguane nake muone ta mũiguana mũno, mũririkanie hau akwĩrire akũrathime. Niĩ anjĩrĩte ũguo na tũkĩiguana na agĩkua. Ndigũcoka ngĩe mwana wa kahĩĩ. We angĩa mĩaka. Ũguo he nguo ngĩkĩra o attract demons. He nguo ngĩkĩra o attract demon. Ngai angĩnjĩra njũke gwaku ngũhoere, ndingĩũka na nguo njirũ na ĩmwe. Njagĩrĩirwo nĩ gũka na nguo bright. Nguo ici mwĩkĩraga kũrinwo ũgakora mũndũ ekĩrĩte nguo cia white. Harĩ nguo wĩkĩraga presence ya mũraika wa Ngai ũrĩa wa that karaga gũkuhĩrĩria. Rĩu ngĩkĩra nguo ya black ĩrĩ ona meaning no he mũraika wa shaitani ũgũkuhagĩrĩria nĩ ũndũ wa nguo ĩhumbĩte. Na no amezi no akũrehere ndirũ maũndũ-inĩ. No nĩ ona nguo itangĩkoma nacio. Nguo njirũ kana nguo mũthemba. Nĩ ona nguo nyandĩke ndingĩkoma nayo. Rĩu nĩ nacio rĩu nguo ici rĩu wagĩrĩirwo nĩ kũgũra nguo, ũkorwo na nguo ĩrĩa ũrakoma nayo ĩkorwo ĩrĩ plain. Na kaũndũ ga gũthera rĩ, wakorwo nĩ wenda mũtware na roho mũtheru na njĩra njega rĩ, ũkorwo wĩ mũtheru. Niĩ ngĩkoma ngaigua presence ya Ngai ndĩrageria gũcaria, ngĩthiĩ gũkoma ngaigua ndiramĩigua, ngaingĩra bafu ngethamba. Rĩu rĩ Ngai no theru rĩ, kwanja roho mũtheru. He kaũndũ ũkũbatara rĩrĩ, he kaũndũ ũkũbatara gũthera, kau mũthere nĩ hekũbatara. Na rĩu wakorwo we nĩwĩtĩtwo nĩ Ngai wĩ mũndũ wa gũtwara ndũmĩrĩri, citware at all cost. Nona maĩ macio maitĩkire maĩ mahiũ, kuo maĩ mahiũ mathire, maĩ makiuna ũguo magĩikũrũka. Ndikwenda kuga no nĩ ndarĩirio nĩ Ngai ngatũmagwo kũruta maita ta 10. Ndũthiĩ ũhunjie maĩ mahiũ, wĩre andũ merire ndigĩrĩrie. Nĩ ndigana gũthiĩ tondũ ndiamenyaga nĩkĩ kĩratũma Ngai anjĩre thiĩ ũhunjie maĩ mahiũ, wĩre andũ merire na macokerere Ngai nĩ ngũrigĩrĩria ũndũ wĩ mbere. Niĩ ndigana gũthiĩ, no ũrĩa gĩatũmũkire rĩu ngoretwo ngĩrwo itũũra rĩa Kĩnarĩ mere mahoe gũtikaume kĩrĩma gĩkũripũka. Kĩnarĩ rĩu ndiĩrĩtwo ngahunjie, no nĩ ndĩrerwo andũ a Kĩnarĩ mahoe tondũ ndĩrona niĩ gũkĩrupũka. Na ti rĩmwe ũndũ ũcio nĩ ũngorete mũno. No ũguo ndĩraragia ũhoro wa maĩ gũkua andũ Nairobi, ndaragia ũguo tarĩ itherũ. Na rĩo itũũra rĩa Kĩnarĩ ndĩkuona maita kadhaa we gũkunũkĩte volcano, ĩkakunũka itũũra rĩgathikwo, tũkaugaga ũi Mwathani. No nĩ ndĩrahoya gũtigakinyanĩre ũndũ ũcio tondũ Ngai ũrĩa ũrĩ na ũhoti rĩ no aũrũgamie. No kaũndũ kau nĩ ndĩronaga gĩtũgia. Second, ithuĩ andũ a Kenya nĩ tũkwendwo tũtige waganu, tondũ mahinda marĩa twathurire rĩu twahĩtũka nĩ twaganire mũno, na waganu ũcio ndũrĩ ũreka atĩa. Ũhoro ũyũ wa arũme gũkoma na arũme arĩa angĩ rĩ, nĩ ũratũma Ngai arakare nĩ itũũra rĩa Nairobi. Na wĩ igũrũ mũno na njĩra ĩmwe njũru. Na kaũndũ kau nĩ karathiĩ na mbere, ciana ciene ũgakoraga nĩ ciũragirwo, ũgakoraga ciana icio ciũragirwo, ũgakoraga cithikĩtwo kũndũ, na nĩ mĩtugo ĩyo yarutirwo kũndũ. No anyita ciana icio cietirwo kũndũ kũmwe igĩtonya nyũmba ĩmwe cirĩrĩtio nĩ mwago, cikĩrutirwo waganu ũcio mecirĩtie nĩ gũgũcoka thĩ, makĩoneka mathiĩ nĩ mekuga makĩũragwo. Nĩkĩo ũrakoraga kũndũ kũngĩ ũkaigua mũndũ oragĩtwo nena kana gake tondũ thire ũyũ nĩ mũtumia nĩ arutirwo mĩtugo mĩũru, na acio angĩ onao marenda mwena ũcio ũtagĩrĩire. Nĩ arũme mũkaigua mũkarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩ kawaganu gaka kareka atĩa. Na no ndubane gatirarutwo nĩ andũ anyinyi, gatirarutwo nĩ andũ athĩni, gatirarutwo nĩ andũ athĩni. Eigo na nĩ ngwĩra andũ matige kamũtugo kau. No na ũgĩthiĩ njĩra ĩno ya Rift Valley, he ribiko ũkoraga andũ betũrũ-inĩ kana mũkawa-inĩ maratũhe tũratathi makĩmeraga mena voucher atĩ wĩke atĩa, magacoka magakwĩra Saturday mũcemanie kũndũ ta Estrand kana 10 me 10th floor. We wona kanyamũ kau ũkĩheo nĩ mũndũ maguta-inĩ ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ ndũkanagerie gũthiĩ nyũmba ĩrĩkũ, tondũ waingĩra nyũmba icio ũraigua makĩgweta nĩ ma advertise
nä maraingä muno weekend rä a tå rathiä ma Rift Valley ukamakora mukai nä makauga makåhe tũkaratathi makauga mena voucher cia kä angaweka atä nä å gä kona macoka wona moya namba ciaku matindaga magä kwä ra å kaestira ndiä nä getha tå kä tå voucher ä yo ndå gå thigithä kä magagwä ta ngoroba ya mũgwanja taåni na nä Saturday å ngiumä ra kå atirä nä mareka atä makå nyita maraikara nawe kå u må thire rä ngä na må tumia waku må gacainithio mbeca na cikũrutwo na thimũ mũrĩ o gũkũ mĩtandao-inĩ kandirona andũ makĩrĩha mĩtandao-inĩ mũndũ akaingĩra gwa cooperative akarĩha kĩrĩa arenda ũracirutĩra ũkũ ũguo wacemania na mũndũ ũrakũnengere kanyamũ rĩ ndĩtwona tũkoragwo tũkĩheanwo barabara twa mĩgũnda ndĩmũragia gaka ũrahe nĩ gathondeke tondũ no ũneo kanyamũ nĩ mũndũ ũcoke ũigue nĩ ũtukanĩirwo ũkoraga mũndũ ũcio nĩ akumire thutha ũkagũgĩtia namba hapana chukua vitu ovyo ovyo kwa barabara. Eno ĩjĩtagwo Evangelist Martin nĩguo na ndiũ twaria kitoni no uge ndũ wĩkĩre twaria Evangelist 0721 735 498 na inyuĩ mũrarũgama naniĩ tondũ nĩ mũrangia mũnjane ndate mathaa maku maingĩ mũno reke ngũgũrĩre nyama mũrathimwo mũno nĩ Ngai tondũ ndĩrakora na itamũcokeirie message mũrathimwo mũno nĩ Ngai na harĩ ũndũ ndĩroiga na mũtikanyende mundu andumira mbeca ri ni ndiracĩbu rĩtwa rĩake thimũ-inĩ yakwa kai tũngĩkĩnyitanĩra ha mũhunjia o hau tu nĩguo nĩ ha tũngĩnyitanĩra nawe tondũ rĩu amũre mũndũ hakwĩra Ngai ũrahoire na kũrĩ andũ angĩ maroka mũndũ akaruta thiri atarĩ aruta maica make mũndũ akanjĩra niĩ ndekire ona na ndirĩ ndera mũndũ na nĩ niĩ na ndũgakĩnjarie mĩtandao-inĩ ndingĩmuga na ndingĩaria na ndingĩruta thiri imwe na ndirĩ hingo ngaciruta no wako no nĩ wĩkĩte vituko tiga ũtinda ũkĩhũrĩra thimũ kũ enjoy tondũ niĩ wakorwo nĩ ihũrĩtie Roho Mũtheru ũgatunywo nĩ ndingĩkũhoera na gwaku kwega manjĩ twagane biũ ona kĩndũ kĩrĩa mũgwĩka rĩ handũ rĩu ha kwĩrehe icio nyingĩ rĩ hũrĩra mũhunjia ũkĩmũhoya advice ndĩndĩkire ona nona ngwĩka atĩ no wakorwo no ahetwo Roho Mũtheru tiga ũtinda ũgĩte thaa cia kũhũrĩra tondũ rĩrĩ mũhunjia Roho Mũtheru nĩwe wĩ thĩinĩ wakwa na nĩwe wa provokire ngũkũrathima ngwaria watĩa no harĩ ũndũ ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ perspective ya mũndũ ta mũndũ wakorwo nĩ mũrimũ enaguo rĩ mũhonie mwĩrĩ ũcio nĩgetha wakorwo waganu ũcio arakĩruta agĩthiĩ na mbere kũruta wega ategũturwo nĩ handũ ũtegũturwo nĩ handũ thiĩ ũrute biũ ũheo kĩu gĩa gũkũ nĩguo. God bless you. Amen. 0721 735 498. God bless you all. Evangelist Martin Ndungu. Afisi yako Kasarani. Wewe tu kĩrimũ oka gũka ku enjoy no ũkũngora no ũkiuma hau ũmenye ũkuma na mwaki ũkuma na magu. God bless you so much. Tunawapenda. Asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa. Ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya Maram nĩ handũ hanini mũno handũ hetagwo Karũgũrũ wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyete broti-inĩ ici nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrona broti igĩrĩ peke yake broti ici ndĩrakwendithia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno nĩ handũ haikaraga itonga nĩ handũ haikaraga atongoria nĩ handũ haikaraga maceleb nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake tondũ nĩ ndona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na nĩ ndageria kũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40 ngiri 50 ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũinvest na mwena ũcio no invest ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie bei njega mũno no ũcokie mbeca ciaku ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia tarũ ũrĩa mũndũ akaga tũbangalo tũ compound ũkomborithagie no wĩke ũguo haha tigũte ona hanini eroreri akwa kana arata akwa ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno nĩ barabara mũrona haha ũgũciĩ haha barabara-inĩ kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno gũkũ kwĩna mathukuru nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo
ni ndrona ngitagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muci wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihwire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihwire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti shishina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwe karibu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana doka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu ta mucie handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia shilingi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni shilingi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku Gitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana.